gĩkĩhumbwo thũmbĩ rĩu nĩ gĩthiru magongona maya mahana macakaya nĩ amu arutwo acio mareyũria kuma haha twarora ku na ijũĩ nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa thirikari ĩngĩka ona ũrĩa ithuĩ twĩta Kenya tũngĩka nĩguo tũkorwo tũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra no mbere ndaya twamũkĩre mohoro. Na tukiingira mohoro-inĩ nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kana minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnina ngucanio cia mĩcara ĩrĩa ĩkoretwo na arigitani nĩguo kũgirĩrĩria gũtharara kwa ũtungata mathibitarĩ-inĩ. Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kunanĩra njũng'wa na kũiguanĩra na arigitani ũhoro wĩgiĩ mĩcara yao makĩrũmanĩrĩra na watho na mwerekera wa igoti. Nĩ ateteire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 966 iria ciarekereirio kũrĩha mĩcara ya arutwo madagĩtarĩ akiuga ihũmũka kuona maratũire matarĩ na mĩcara. The government is still committed to the ongoing talks for the human resources for health conversation. You know very well that our interns have been in the field without pay, and right now the court has given us 90 days to have a conversation with them. And secondly, His Excellency the President set up a task force to look into all the issues regarding the interns. It is important to note that the government is committed and will not move out of this space until we come up with a solution and a long-lasting solution for around the human resources for health in this country. All the cadres, starting from the doctors, the clinical officers, the nurses, and any other cadre out there. Nake Minister Munene Musalia Mudavadi nĩorĩtie Kenya arĩa marathiĩ gwetha mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri mekĩrĩre mĩtugo na mĩgendere mĩega nĩguo kũheithia bũrũri ngumo njega nja wa bũrũri. Mudavadi arauga Kenya nĩ ĩkũranĩire gũkorwo na gũtambũrwo nĩ mabũrũri maingĩ na ũguo nĩ ũigĩrĩrĩki wa Kenya arĩa memathagĩra nja kuonania mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire rĩrĩa mona mĩeke ya mawĩra nja. Mudavadi arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra rũrenda rwa kũmatha mawĩra ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 60 ya kũmatia na kũiguithania ndũgũ ya Kenya na mabũrũri mangĩ. The job fair therefore serves as a pivotal step in addressing unemployment, particularly among our youth. What does it take to attract investment in this country? The most important thing is discipline. Make sure your first port of call is a reliable placement agency. Ikereka ria 97 ria macindano ma nyĩmbo na ũndũire ma kĩbũrũri no marathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Taita Taveta mwena wa Voi kũrĩa kaunti 25 iranyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Mũikarĩri gĩtĩ wa mĩbango ya macindano maya Emily Achieng atarĩirie bata wa macindano maya akiuga nĩ mateithagĩrĩria hanene harĩ kũrĩmĩra ũndũire na taranda. We've been moving from strength to strength. We've been diversifying in terms of the activities at the festival. We have been embracing technology. We have been embracing new artistic, artistic forms. We have been embracing more or less hybrid ways of expressing ourselves from a cultural perspective. Currently, we are over 25 counties which have already come to participate in this festival. The festival this year received 450 submissions in the film categories. So these include feature films, they include short films, they include reels, they include vodcasts, like all the new digital media platforms that we have. We feel this is important for our festival and for cultural practitioners because this is how we can best export what we call cultural and creative exports to the international community.
Nayo family imwe kuma itura ria Kapmadi county ya Naikuru ni mamaketie andu thutha wao kurenga keki hindi ya igongona ria mathiko ma cũcũ wao Chepng'ong Chumo uria urahurukire ari na ukuru wa miaka 114 araikarete kuona nginyagia ruciaro rwake rwa kana kire gitumi kimwe gia keki ino kurengwo. Chepng'ong agathiriirio ta mundu urari mwendi andu na araikarete muturire wake na njira njagiriru. Tuliamua kutengeneza keki kwa sababu tulikuwa tunasherehekea miaka ya grandmother wetu ambao walikuwa na miaka 114. Dai toka kufanya dhambi wananiri amekuwa holy, so hatuna doubt, na unaona Mungu amepanga safari yake vizuri mpaka tutakata keki. Nacio honge itiganite no ithiete na mbere na gukindira ndumiriri ya gukumithia na guthomithia muingi njira cia gwithemania na haranio cia kimucii iria igomagira athuri na atimia. Kaunti-ini ya Kilifi ukoretwo na baratha itiganite matura-ini ma Kaya, Mnarani na Olferi kuria muingi urathomithio hathara ya haranio ici na njira cia gwithemana nacio. Maya marahanika riri bururi urathie na mbere na gukinyaniria thiko 16 cia ukumithia bara iria itungagio athuri na atimia, muingi ukiorio wetikire kwaranagiria. Wasichana wengi na mama wengi hawana habari na hawana information yoyote kuhusiana na gender based violence. Hawajui hata commitments na sheria zenye ziko katika nchi yetu ya Kenya, na wengine hawajui haki zao. Nishaona kuna makosa zaidi fulani pengine ambao tunadhulumiana mimi mwenyewe kwa mimi na bwanangu, pengine kuna makosa fulani nimeyasoma leo ambao namdhulumu yeye na pengine hajui kama namdhulumu. Na pia yeye pengine kuna makosa ambayo wanidhulumu na alikuwa sijui, na furahi sana kuwajua. Na upande pia wa kimajirani na upande wa wanakijiji ninavyoishi nimepata mengi tu ya kunisaidia kwa leo. Na suluhu ni kwamba tuwe na coming together, tuwe tunaongea na watoto wetu, manake makosa mengi tukiangalia ni sisi wazazi ndio ambao tunachangia, haswa kutoongea ukweli, kuficha watoto wetu mambo mengi ambayo tungewajulisha sisi, si wapate kuyajua kupitia watu wa nje. Kitu cha kwanza. And then ya pili ni kwamba sisi pia nasi tukiwa tutakaa na hizi sheria zifuatiliwe na hawa wanaofanya vitengo hivi washikwe na wapate adhabu, pengine hii hali pia Akarura hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma thaa 5 na otoria ngutariirie ni ati ndungihota kuhitha undu wa ma. Ona ateti na atongoria magigeria kwirigithia ati gutire na thina wa mawira bururi-ini, undu uria uri kuo na wa mani ati andu ethi matire mawira. No kiuria kinene ni ati tugwika atia nigetha tukorwo tugithondekera andu aya ethi mawira guku bururi-ini ona nginyagia nja wa itoka cia bururi. Ageni aitu aria magokorwo magituteithia gututunya nduma egie kirigica kiu kio ndu ucio wa guthondeka mieke ya mawira guku bururi-ini ni makinyete guku studio-ini citu, na mwena waku ndirona giathi giaku ni giuke o wega ngego ikiria mwaro. Gatha cia mwanya gitonga wa Wambui ciugo ni ciaku ati giathi ni giuke na mundu akihoyaga mwoki kuria kuri, na nikio muthenya wa umuthi twina mbeu njithi guku studio-ini citu, twina Muna Jomo oro ndumwe na Brian Ndiritu, tukienda gukorwo tukirora horo igi guthondeka mieke ya mawira guku bururi-ini. Niki kiratuma kwage mawira na hihi ri kwina mawira, na tondu twina aria mangicokia ciuria icio imwe kwa imwe tukorwo tukigira thiini wa ndereti itu, na no nguririkanie teno twandikire kwitukira kuria kwa Facebook yakwa wakarura wanyu tu gitonga wa Wambui orodomwe na Inoro TV. No bere daya tugire thiini wa ndereti. Muna Jomo ni gatha ni gucera guku kwa Inoro TV. Asante sana. Karibu sana geithia mwiroreri. Nyebe gugeithie wakarura wanyu tu we murata wakwa na ni ndakena muno ni guka guku kwa Inoro TV. Kere gugeithia we mwiroreri wa Inoro TV sitago Muna Jomo mzungu ngoro yatha. Anituoka tuko tugiteretanga tuko tukiaria horo wa mawira kuri mbeu njithi. Asante sana. Thank you muno makiria. Thank you mundu gwitwo Brian Ndiritu, ona we ni gutucerera oro guku kwa Inoro TV. Hihi ona we no nyendo kiaria ciugo ciaku nigetha tuko tukiambiria ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Asante sana wakarura ni ngatho. Maritwa njitagwo Brian Ndiritu na ojuikaine ta Brian wa Ndarugo Mawe, ndi mwonjoria kuma mwena wa Juja. Kuu nikuo turenga mahiga tukamendia na ndakena ni kunyita ugeni
guku muthenya wa umuthi twaririe ndereti ino asante hi tukebie na mundu gwitwo Muna Njomu yes wi mbeu njithi uthiite no gathoma mitaratara iria othe tuthomaga guku bururi-ini korwo warieta mwari wa mbeu njithi kwina mawira guku bururi-ini gutire mawira na ndigwiciria ona mawira ni mekuonekana oro na ihenya mostly kuri mbeu njithi na gitumi kinene muno kuringana na ni uria miakira ndino na haria nginyite kire gicungagiririra muno kwaga mawira kuri mbeu njithi mostly andura wakarura mathiaga thukuru colleges universities kire gicungagirira bara nene muno andu zo kwaga mawira mostly ni hindira mundu aingira thukuru guthomera kuthetari yake for example mundu tanie thomeire media no ni ndambite ngathomera accountant mwaka mugima tondu my father anjira no wanyita mathabu uranyitire mathabu tigana icio ingi kira rakenyitire mathabu ndanyita thiu thomera mathabu na iyo tiyo yari kothi yakwa uguo andu ingi muno mbeu njithi aingi muno kira kiambaga gikama mislead ni guthi universities colleges technical kira mahali kura gothe mundu athiaga ugathomera kothi itari yaku ukamba ugathomera kothi ya muciari taru uguo ri ciana citu ni arikikire kindu gitagwo form 4 anake aingi na iretu aingi bado no mekuingira muterenga-ini uyu wa guthoma na kurigiriria gucaria mawira na kurigiriria kuihuria madiploma nyumba kuihuria madigiri nyumba bila kazi kione giki ni kiriku mwana oni ahinga thukuru ni maricha form 4 muikarie thi wendaga atia wenda guthomera ki tondu aciari aingi ni maregira gwikara ciana ciao thi ukamuri what do you want ni waricha form 4 wendaga atia wenda guthomera ki ukaigwa mwana hekiria arenda no muciari enda kumuringithania na anko ukaigwa mwana hekiria arenda no muciari ri sister yake tondu ni ndagitari ri thoma ndagitari tondu he connection ye haha mbere mwana ucio ndaka no akora mwana ucio no agastruggle mawagi ma wira no meguthi na mbere na kwaga na generation iria ekuya matuko-ini maya turi na iria roka ni ndirona bado mawagi ma wira no mekwaga mawira makaga bururi-ini biu na mbeu njithi magatiga gucaya na kwaga mawira no na andu amathoma CBC ndokire thikari muno by the way na ari othe ma introduce githomo gya CBC tondu mwana aremenya ari o mwana hari uguo ethi mwana ucio ukona mwana ucio aremenya tondu koraga ari mwacio ri kira mekaga na by the way nake juge na ha wakarura gwira kaundu kamwema thirikari na ari othe ma introduce about CBC githomo gya CBC ni marateithia ciana nyingi muno kwimenya tondu mwana ucio to mabuku ungiririkana tugithoma ithu ni thiore throughout ithu twathomithagio nigetha ati ukanyita ukanyita max magana mana ukanyita max magana mere mavita guthi na iguru no nowadays gutire maundu macio ni mwana amenye uguo na mwarimu ni koraga ikura haya mwana waku ri ohigiririe horo-ini wa kuruga mwana waku ri ati yake nino mwena wake ni uyu uguo mwana ucio nginya hindi agakinya ni arike cukuru ndakora tondu already ni amenyire ari o mwana. Right, ni tuthi haria he Brayo kana Brayo wa Darugumawe mbeu njithi no koragwo wi kuria mahiga-ini ni wonaga ta maiyukagia uhoro wigie ati mbeu njithi no makoma kurute mawira o maria mothe mangionekana Brayo kiuria kiega wa mbere kwamba kuga Kenya kwina mawira ma kuigana wa mbere mundu ni akwenda amenye uria angihota gwika tondu to nginya ukorwo ni mathomo wira to nginya uthie through the education system getha wone wira na wone undu wa gwika actually andu aingi mari Nairobi na mari Kenya matitongete ni undu wa maundu maria mathomeire ka maria mathire thukuru gwika no magacirite muno ni gukorwo mena kio na kuruta wira ngwenda kuga kwina mawira maingi muno ma kuruta na mbeu njithi tiga andu anini maragonderera hanini anake aingi ni mareto mata kuria gwitu tariu haria ungithia haria hetagwo Juja ni gukora anake aingi muno marugamaga haria marori marugamaga metereire wira wa kuruta koguo no njuge kwina mawira kiria muno gikoragwo kiri the biggest hindrance undu urio ugiragiriria mbeu njithi kwenda kuruta mawira tondu mbeu njithi mari na ideas andu anini mari na uria mundu angienda gwika no undu ucio ukoragwo hakiri-ini
undu ucio ndukoragwo ugituika wa kuhanika ni undu wa kwaga resources and capital koguo thina munene wa mbeu njithi ti kwaga mawira ni kwaga resources and capital. Tareke njuri atiriri Brian ni mayukiti mawira ma jua kali mbeu njithi aya marashero thiku ici aya a TikTok aya a Facebook aya marasherwo hihi mundu ni agithoma ni arikia university na hihi ni agawira ni marayukie mawira maya ma jua majenzi matigikuwa mahiga na matigiruta wira muritu twina thina haha guthie na mbere tondu mawira maingi ma kuruta ma gutumira hinya ni ndigurigwo ni andu ariku ma kumaruta andu akuma tuo thiri guthi na hau iguru mawira maritu ma kuhura kagoto ma gukua mahiga na gufokora tugukona thina munene muno tugithie na mbere tondu majenzi ndiwe kama majenzi ni magathie gwaka manyumba mabatie mahiga 10th floor koguo hari na gathina kidogo tondu majenzi ni maragonderera ondu kwihoka tukwihoka ni guguthi kwagiriire no andu aya mbeu njithi ya kuma 2003 guthie hau uguo ni maragonderera muno mawira ini ugakora andu aria na hau kabere acio no marahota guchangamka. Right, Munajomo. Yes. Kuri andu aria muthenya wa umuthi kuri andu ingi muno marahumbo thumbi na ni kuri na andu mahumbago thumbi o mwaka. Gwenda gwitikia bimu wa andu aria mahumbirwo thumbi thabari yaku ya ungikagia ati handu no wona wira na hi kuri mundu ucio wa ikorwo kihumbo thumbi muthenya wa umuthi ungimwira atia? Gutiri gikeno gikoragwo gikingi thiini wa families ta hindi iria andu mathi graduation mwana one ararikirie mugacoka mukamwikira patine na muno ena that gown no gutiri masakaya na kiriro na musayo ta mundu ucio ru kuona wira atiru wira ararihwo manthiri ni aheo a good contract thiini wa bururi witu wa Kenya na andu aria othe mara graduate karibuni sana ni mwahumbwo thumbi no riu guthie handu kambuni-ini thiini wa bururi witu wa Kenya ati mama no arikia wira no arikia cukuru no a graduate kuona wira. For example mundu ta ni hira ndahumbirwo thumbi yakwa na ngirikia ni ndasturagurire muno tondu kambuni ci bururi witu wa Kenya utire kambuni etagawite experience utire kambuni etagakwira turafatara a good experience mwaka omwe miaka iri twarike CV yaku mona we ni hindi ura graduate you are just green from college green from university we no ginya be your time if not that oheo kidigito gwa attachment kana intern taruni kundu ni hekuru ndathire interns for 2 years ite kurwo sirigio na emwe ati makenda experience you can imagine ginya wakoraga ginya rimwe muciari uri wa support ni arakinya handu ni anogire ni arakinya handu ona keneroria kai kuragithia atia no muzira ngiota ku understand na ndungithira ginya ukira yua mathayu abatha ora maundu mahana mundu wothe ra graduate kuona wira thiini wa bururi witu wa Kenya muno ati urathomeire accountant ati urathomeire tugerege secretary ati urathomeire kothisi okothire ciothe andu mathomagira engineering maundu macio mothe kuona wira ati wira ati ni wandiko o mweri it is very hard for me. It took 2 years urokaga handu without salary o makenda experience ukaroka handu ni unganganire rucio ni struggle si andu aria othe marekete na andu othe mahumbetwo thombe na othe mekumbo thombe ginya thutha uyu utangikorwo ge creative we mwenyewe na nikio ndiracoka hare uguo ha CBC tondu aikuru kwina andu magateitheka bururi-ini witu wa Kenya na kila mundu arathomera na kila mundu eregere gwatuika ni ciana cirathoma CBC. Reke njuri kiuria ni wakorwo wa gweta uhoro wigie gutuika creative utakorwo wi creative rire wena mundu wa humbo thumbi muthenya umuthi akorwo creative hiyo urakorwo kimwira atia na njira nyandanduku. For example andu aria merenda guthomera uhoro wa media na andu mathomagira uhoro wa graphics maundu macio mothe uguo maundu macio mothe ma video editing ruthe citagikorwo wi so creative maundu ma digital to rege athomeire maundu macio mothe na riu rege kuona wira nowadays kuri maundu ta mayo uguo ma digital kuri andu acio it is very easy ugikorwo wi creative na njira hana atia. For example tugerege kuri mundu wina magongona ma uhiki wina magongona maria mothe makoragwo taru mabiri na ma December ugikorwo wina your camera laptop no thi magongona-ini maingi muno na wadays no gugithe ginya horo wa TikTok na ni agiteithia andu ingi muno ugakorwo wira kuri urathi ugashoot mundu video ugakorwo ingi tugerege ni uguthie ona wire Brayo wa Daruo wira waku ri
wira urutaga ri nindi ukanga kuira to video twega muno no nyita wikura site nigo ngakuira to video twega muno nyumba yagiakwo nyumba yarika ngoni andu the final product mundu ucio no ukore ginya bro we mwenye ni akomwe wira tondu wa mbere ni akore creative na ni amuone what he can do ogwo mundu ucio atakorwe creative no ru ngeikara ogwo ati wikara ogwo ati ginya hindi ria for example ati no gukona kana wira ni uguikara right yes Brayo webe ojithi uria wambiti wira waku no gakorwo hinu ragacira ri ni maundu mariku be ojithi fatara kumenya hoka ni kwambia biashara wa mbere mbeũ njĩthĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kwaria ma harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ haritũ mũno kwanja kwambia biacara na gũtherema tondũ nĩ bataraga mũndũ akorwo na kwĩrutĩra kũnene na ũkorwo ũrĩ na kaũndũ kau gagwĩtwo consistency gwĩka ũndũ ũcio na gũcokera koguo wa mbere kĩndũ gĩa bata mbeũ njĩthĩ yagĩrĩire kũmenya nĩ atĩ wa mbere no nginya wambe ũmenye ta mbeũ njĩthĩ ndingĩenda gwĩka lazima kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba ku identify atĩ nĩ hena market gap harĩ kĩndũ gĩtagwo market gap nĩ ha ndingĩ venture niĩ ndĩ mũndũ mbeũ njĩthĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ndingĩka niĩ ndingĩenda gwĩka wa mbere nĩ ku identify kaũndũ karĩa ũngĩenda gwĩka thĩinĩ wa industry wamenya kaũndũ karĩa ũngĩka thĩinĩ wa industry rĩ ũgacoka rĩu ũkarũmĩrĩra njĩra kana andũ arĩa mangĩgũtwara kaũndũ-inĩ kau kana ũgathi kũrĩa kaũndũ kau gekagĩrwo ta rĩu ũngĩenda gũtuĩka bundi wa mahiga rĩ ndũngĩtuĩka bundi wa mahiga ũrĩ nyũmba TikTok no ũthire kũrĩa kũrakwo ũthomere kũu no ũmenyane na mabundi ũmenye maũndũ ma mĩako koguo kaũndũ karĩa mũndũ angĩenda arĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ athiĩ kũrĩa kaũndũ kau karahanĩkĩra na nĩ agũtuĩka wa gũteithĩka ũguo nĩguo ndingĩra mbeũ njĩthĩ ongorwo nĩ mũndũ ũrenda wĩra wa ndereba ta rĩu ngwĩre kaũndũ rĩ ta rĩu nĩ njemanagia na andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra thimũ-inĩ na kũhũrĩra thimũ mũndũ agakwĩra atĩrĩ niĩ ndĩ ndereba ndĩrenda ũhe wĩra wa gũtwara kĩrori kana kaũndũ kangĩ ta kau no mũndũ ũcio arakũhũrĩra thimũ kana gũkwĩra ũndũ ũcio aikarĩte gwake sofa set-inĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ wikarĩte gwaku sofa set-inĩ nĩrĩo gũtuĩka ndereba mũndũ ũcio agakorwo nĩ agwĩte kĩgeranio tondũ wagĩrĩire gũthi kũrĩa marori makoragwo kũu nĩkuo ũngĩona wĩra wa gũtuĩka wĩra waku gũtuĩka ndereba kana wa gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ mũndũ athiaga kũrĩa wĩra ũcio ũrutagĩrwo ũguo no njũrie mbeũ njĩthĩ mũndũ ndagetĩkĩre gũikara mũciĩ mũndũ nĩ kaũndũ karĩa angĩenda ona ka opportunity karĩa ona angĩka rĩ nĩ athi kũrĩa kaũndũ kau gekagĩrwo na no agũtherema na no akuona njĩra kũu ndikwenda kũrarĩria kĩũria gĩkĩ itanathi gĩgĩtonga o kĩũria kĩmwe tu nĩ kuga thikũ ici ona mbeũ njĩthĩ nginya ku apply mawĩra maratũmĩra o thimũ-inĩ atĩ ona matienda gũthi gwĩtwarĩra marũa harĩa marabatara mbeũ njĩthĩ rĩu thimũ nĩ ĩthũkĩtie maũndũ maingĩ mũno mũndũ arakũhũrĩra thimũ thaa 4 cia ũtukũ agakwĩra rĩu nĩ arenda ũmũhe wĩra rĩu rĩ na ndũrĩ na ũru rĩ rĩu nĩ ũkomire mũndũ nĩ akwĩra atĩ ũrenda ũmũhe na nĩ thaa 4 cia ũtukũ akarura ona ũngĩkorwo ti kũrakara ũkũrakaraga rĩ thaa 4 cia ũtukũ mũndũ ũkũhe mũndũ wĩra na thimũ atĩa mũndũ ũcio ndarenda gũthiĩ kũrĩa ndauga gũthiĩ kũrĩa wĩra ũcio ũkoragwo is the most important thing ũguo noguo ũngĩka no rĩu mbeũ njĩthĩ kidogo nĩ maragonderera hasa majenzi na twĩna gathĩna kidogo harĩ majenzi ona nĩ ũrakĩigua thirikari nĩ ĩrauga atĩ majenzi nĩ maratisha nginya thirikari yathiĩ nja wa bũrũri rĩ kũrĩa mtandao ni kidogo majenzi nĩ marehete thĩna koguo majenzi ngĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ wega mamenye gũtũmĩra mtandao in the correct manner mũndũ no oke auge nĩ akũndeithĩrĩria kũmarket indo ciakwa auge nĩ akũndeithĩrĩria mũndũ ũngĩ kũmarket indo ciake na through that internet nĩ kũmũteithia koguo majenzi tũtũmĩre internet na positive way na ũrĩa ĩngĩtuĩka wa gũtũguna igetha tũteithĩke right reke nyambe njikie mwaro kũrĩ mũndũ gĩtonga wa Wambũi amunake ndĩrona panel yake ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩa mandĩkanĩte makandĩka mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio hihi makoragwo makĩgerera na ndaigua majenzi marahoya wĩra na thimũ ndikĩũĩ kana hihi gĩtonga nĩ ũkũnjĩririe kana hihi acio makĩhoyetwo mawĩra na thimũ kwa ihinda rĩrĩ mwaro nĩ waku angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega gĩtonga wa Wambũi yakwamũkĩra wega ta wega akarura wa nyũtũ na to nĩ njũĩ majenzi no matwĩroragĩra ona no wega matwandĩkĩre thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nguhĩ ya 2288 2288 nĩ mũtwĩre kana thitango icio mwatengemanĩrio mwena ũrĩa ũngĩ wa studio atĩ wĩra wanyu no gũikara mũciĩ mũkandĩka mũkahũragĩra andũ thimũ kana nĩ wama na tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa YouTube channel ya Inooro TV mwatwandĩkĩra nĩ tũgũthoma ya mũtu mũhe kĩndũ gĩtagwo right of reply mwena ũyũ ũngĩ ngĩrĩ na ageni na ũtogu wa Karura atarĩria aya nĩo o mũndũ aigithĩtie ciringi yake haha harĩa magakorwo magĩthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ amu mũrigo wa wagi wa mawĩra ndũngĩhotwo nĩ thirikari ĩrĩ ika
kana utoigwe mwena-ini wao na tukwenjia nawe geithia mwirori wa Inooro TV na ona makiria ugitamburuki mwirori wa Inooro TV ndakugeithia njoke geithie Gitonga wa Mbui njĩtagwo Agnes Muthoni tutaga wĩra na kambuni ya Faith Based Furniture ya wendia White no thondeki wa indo cia mbao. Hii nĩ ta andũ marĩkũ nĩ mararuta wĩra kũrĩa ũguo Faith Based? Okay, Faith Based andũ arĩa mararuta wĩra nĩ ketũhũthĩre lugha ĩrahũthĩka thaa ici nĩ Millennial na Gen Z nĩ maratũjoini hanini kũringana na ũrĩa tũthiĩte tumathomithĩtie wĩra ũcio. Niĩ hakwa ngiuga nĩ atĩ mawĩra mekwo njua kari mawĩra nĩ maingĩ kũringana na mũndũ ũrĩa ũrahota gwĩtũma. Tarĩu tũngĩingĩra department-inĩ ĩyo ya ũthondeki wa itĩ kwĩna mawĩra ma kuhũthĩra mbao, kwĩna mawĩra ma gwatũra mbao icio nĩgetha ciũke ituĩke cia gũthondeka itĩ. Koguo hena department ĩyo ya gwatũra rũbaũ rũu, kũu nĩ ũgũkora Millennial, nĩ ũgũkora Gen Z no marenda gũbundithio gwatũra mbao icio. Kumana na gwatũra mbao icio ũgakora rũbaũ rũu nĩ rũgũthiĩ rũtuo frame ya gĩtĩ. Nĩ ũgũkora kwĩna Millennial, Gen Z, ona arĩa maikĩtie mĩaka na hau kabere marĩ o kuo. Tũcoke tume hau tũthiĩ nĩ tũgũtua gĩtĩ kĩu rĩu gĩtĩ gĩa gũikarĩrwo, nĩ ũgũkora department ĩyo nayo bado kũrĩ ona aruti a wĩra. Koguo department itũ mawĩra mekuo na mathiaga mandĩkĩte na stages na gũtirĩ atĩ ũrĩa wĩwĩrĩtwo no ũngĩruta wĩra ũcio. In fact mawĩra marĩa mekũu nĩ mawĩra ma ladies and gentlemen, andũ othe. No aikoro wĩ 18 and above nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra na department ya furniture ya uthondeki wa mbao, indo cia mbao. Asante sana. Ndio no tũrĩũka kũrĩ ona tũranie mũrutĩre wa wĩra kũringana na mĩaka ya mũndũ hiyo ũkoretwo hana atĩa. No reke twambe tũgeithio nĩ mũthuri ũrĩa hana akĩ atwĩre arahera andũ ethĩ mawĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩrĩkũ. Okay. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joseph Muthana. Na nĩ mwene kambuni ya Elgon Towers Construction Limited. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa gwaka. Yes. Yeah. Harĩ kaũndũ Brayo wa Ndarũgũga mwena ũrĩa ũngĩ atĩ andũ aya rika rĩa Gen Z marorera mũno mawĩra maya, ona waingĩra kũrĩ ũguo mataũni-inĩ marauga matingĩruta mawĩra ma mathuri. Hihi to nĩ ũrĩ kĩharo-inĩ kĩu nĩ maroka thĩinĩ wa mwena witũ wa wakiri. Reke njuge mawĩra matirĩ kuo mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa mĩaka nĩ tũkoretwo tũkĩ experience shortage ya mawĩra. No shortage ya mawĩra rehetwo nĩ maũndũ nĩ economy ya thirikari ũrĩa hana. Nĩ tondũ warora mwena wa thirikari customers arĩa aingĩ matũheaga mawĩra marauga gũtirĩ na mbeca. Mauga gũtirĩ na mbeca on the other hand wakora materials prices nĩcio nĩ cithiĩte igũrũ mũno. Mabengi matirakombanĩra mbeca. Kĩoguo mawĩra mekuo no mbeca gũtirĩ. Tondũ customer aingĩ tena aingĩ mũno matwĩrĩire nĩ marenda gwaka na marenda gũtũhe wĩra. No warora ugakora economy ya bũrũri ndĩretĩkĩria. Kĩoguo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wĩikarĩte wega for example hĩndĩ ĩno thirikari ĩno yarĩ ho mbere na hau ũguo kwĩ hĩndĩ wĩikarĩte wega economy ĩgakorwo nĩ njega kiasi na ugakorwo kwĩna circulation ya mbeca. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwakoragwo na wĩra mũingĩ. No kwa ihinda rĩrĩ mawĩra nĩ manyihĩte nĩ tondũ wa kwaga mbeca bũrũri-inĩ na circulation ya mbeca. On the other hand ngĩaria ũhoro ũcio mauga wa Gen Z mwena-inĩ witũ Gen Z nĩo makoragwo mena hinya mũingĩ wa kũruta wĩra tondũ wĩra witũ nĩ manyu, nĩ wa gũkua mahiga, gũkua mũthanga, gũthiĩ gwĩ bundi kũmenya nĩkĩ areka. So kĩoguo ithuĩ twandĩkaga Gen Z, twandĩkaga marika mothe nĩ tondũ twambia na Gen Z maita maingĩ nĩo marutaga wĩra wa moko wa gũteithĩrĩria mabundi. On the other hand thĩinĩ wa mabundi nĩ twendaga experienced fundis na rĩu acio nĩgetha makorwo mena experience ya mĩaka mĩingĩ nĩo makorwo marĩ millennials na makorwo marĩ akũrũ. Kĩoguo niĩ no njuge mawĩra mekuo maingĩ mũno no economy nĩyo itarĩ njega. Reke tuerere hau ha economy tondũ kũrĩ andũ mahumbwo thũmbĩ maroka gwetha mawĩra. No o toguo arauga nĩ atĩ inyuĩ mwĩtandĩkani ona mĩeke nĩ ĩrakundera na kũrĩ ona andũ mũraikia nja tondũ rĩu gũtirĩ na mbeca na andũ matiroka ona gũkĩgũra indo. Hihi haha naho tũgwĩka atĩa tondũ kũrĩ maretha no nĩ kũrĩ mararĩ mawĩra-inĩ maraikio nja. Okay, rĩu
undu uria tureka tukiandika andu ri ni turakorwo tukimera uchumi ti mwega koguo tugakorwo tukimera atiriri department ino turiri no njega umenye ni tugukuhe kamushara kanini no experience thini wa department ino ri iri iguru muno tugukuhe kamushara kanini nawe ulan wira uyu ona walan wira uyu ri by the time economy guthi na mbere gikuraga ri nawe noguo guthi na mbere ugikuranagia nayo wi thiini wa wira uyu koguo tumeraga atiri ndukarore mushara muno to thome ona we okure kimeciria at the end of all ni ukahota kwirugamia na hii hale wera mundu hinda karore musara ino ni Nairobi na mwinye ugire ni mugunda wa mahiga hii nake ni wonaga andu tametikagira kana ni mayukagio ndu ucio wati ni ha ndirarora kiria ndiraheo no ndirarora rucio rwakwa ati ni nguthoma maundu meri matatu haha makahe mbeca rucio andu ni mayukagia kaundu kau hii ni gukora andu amwe ni marayukia kuringana na ringi mundu oma na thukuru no muthi kana mundu ona hari arariri aronaga kanyamu kanini gukira karioka kuona hau riu ukona mundu andu angi ni maretikira na kuringana na mundu ucio ni arenda kulan tondu jua kali ungira ni mutu guikara jua kali ni yoyaga muturire wa mundu na ihenya muno tondu ni ugukora wira uria ri ni ukwandikwo no wandikwo na miaka 2 kana 3 no nawe ni kulan na gukiririria na kumanage kiria kinini urona by then tumathomithagia nginya kumanage kiu kinini arona utige kuhiuhania na muturire we witikire ati ni kwambiriria no guthii ukurite koguo ni tumathomithagia kumanage kiria kinini mundu arona na guthoma ati onawe muthenya mwa muthenya wetikira guthoma ni ukerugamia na hito hari mundu urakwirorera akona we ni wandikanite iwe wanandikwo fio ni ndanandikwo na ndanandikwo mawira-ini maingi muno ni ndanaruta nginya wira wa nyumba tondu kuria andu maugaga hii mundu akinya handu we ni arandikana ena mbeca ni onaga aya matari hii tari ugota menaguo ka tari kita maheka rugendo ga kuhina na ihenya karugendo gakwa no karaihu tondu ndanandikwo wira wa nyumba ngathi uguo ngauga hihi riu ngwanjia kuruga ucuru ngaruga ucuru ngathiururukia ngauma hau ngathi riu hau niho ndajoinire faith based furniture ndathi faith based furniture otoguo waigua ndauga ndambiriirie na kwirwo atiriri haha ri ni guthoma ona warikia guthoma ri kundu kwina wira muingi muno wa moko tariu ukoraga thini wa ite icio ri wi fiber ciekiragwo ona wekira ite icio fiber ri kubokera mikuo ikaragirwo ri ukaheo ciringi 500 ugathi haria hangi department iria ingi ugakora fundi ni ekwenda guteithiririo na njira ino ni wambagiriria nginya wita mundu wa moko ugithi uguo gekora nginya ni utwikirio na mwene wira koguo we ona ti guthomera wathomeire uturi wa ite aca ti guthomera ndathomeire ni gwituma haya hari kaundu gakoretio mwena uria ungi ni munanjo mohoro wigie skills mismatch andigakora kwa muhiano mundu ni athomera uhoro wigie waki wa mahiga ni athia haria kothi wa moko na ni aheo certificate yake thutha wa miaka 2 na akungwirwo thumbi iyo no wa murehe haria haku nyumba-ini wa muhe wira kumana githomo kiria thomete ona gabiru ko kene ndangihota gukanyita auge ati ihiga riri ni riogomu ni kiriogomu hii mathukuru maitu namo ni mara korwo na itemi nene thini wa wagi wa mawira tondu mutu ucio riria wamuona ni muthomu no ndangihota kuruta wira uria athomeire ukamwira inuke mathukuru maitu namo ni mararekereria andu matari ahiu mathukuru ni maratreini arutwo na makauma mari mahitukite riu nie ngicokera o point ira ngugite ri thina ni mawira tondu na riu nakorwo mundu ucio nerenda experience gutiri na kuri gwa kuruta wira ni tondu tariu nani otaguo Brian auga haria ri ona ni nyandikagirwo message nyingi ni andu makienda mawira na angi maumite thukuru no karigwa atiriri andu aya marandika message ni andu igana rimwe na gutiri na andu hena wira riu na maita maingi ni magone gucokia message ni tondu mawira gutiri tariu ona twarwa nginya thirikari ri tondu ni reka kindu kiretwo ki affordable housing ona twarwa tunyumba tu turako ri ni tunini muno kuringana na uria tungienda bururi wikare tondu tuna thina mwingi wa housing na ithuĩ tugiakira andu manyumba ri tariu twina miako mingi muno ithiete ikarugama mwaka ukambiriria client nake akauga atiriri mbeca iria ndena cio cikinyite handu fulani
mbeca ndinacio cirakinya handu fulani ningi tugaikara mwaka ukarugama ningi tugokira ringi tugoka tugathi na mbere hanini ningi wira ucio ukarugama riu kioguo nie kire ndirari uhoro wakio ni ati thirikari irore uhoro ucio uhoro wa guteithiriria waki wa manyumba na materials gutuma cikorwo ci affordable ni tondu undu ucio ni ukoretwo wi serious muno tondu ni uthia gakora rimwe ona tukiruta wira gakora miako miingi ungerwa nginya kiwanja kiria turaruta gutiri handu harakwo ni kumaanisha ati andu acio othe mena wakiwa ni mena wendi wa gwaka na nyumba icio imwe ni ciambitie iria ingi ci gatagati no andu acio othe ungimoria mekuga tutire na mbeca riu bururi kuringana haria ukinyete ri ona andu aria mena nja wa bururi nao ni matwiraga atiriri ni ingenda gwaka no ndora ritiri iguru muno kioguo mbeca itiraigana riu kioguo tina mathina maingi muno na toguo faith base akiuga ona oni ndiramenya ni ma experience te wagi wa andu aingi maragura ite ni tondu andu aingi matire na mbeca no mena wendi ta njira atiriri hihi wanoya mundu yes wakora ni muthomu na certificate yake no wa muingiria haria rimwe ukona githomo ina kio kia mabuku no giki kia moko nduri nakio yes riu na ithie tukirwa maundu ma experience ri ni kuri o mundu otugo faith base auga ni gwituma ni koraga kwina mundu ni athomete na nenda kuruta wira no experience yake iri othi na riu nikio ithio na ithio twikaga mutaratara wa gutumira the best experience tariu okoro ni mwako o stage ni ri mwene wira ucio toguo auga ni kuri mundu thomire wira mahiga ungi wa thitima wa mai wa gwikira tiles mundu macio mothe ri ni tukoragwo na department tofauti kuringana na experience ya mundu na tukoragwo tukimenya atiriri uyu experience ira enayo ri no ekeona nona na acio othe mena experience ri ni tumenyaga the best experienced kiguo ithio ri tupikaga the best experience na oko ni mundu wa moko na kine akona hinya wa gutindika hurubaro wa ukua mahiga riu hau no tugaga atiriri it is survival for the fittest ni kumaanisha atiriri uri uraruta wira wega fiu ri ucio niwe tugu consider kuruta wira nake yes right tondu yenda tombe tuthie kuria mwena wa moro no gukuria uhoro wigie andu aingi makiria andu ethi ni makoragwo magitharau kana makiagira kiene mawira macio ma miako ni gukuria kana hihi mawira macio ni marihaga kana manungerie nginya mundu gitunguru gwake onake we mwene yake no mbere ucio oketie tombe tunyitanira na mwandiki wa mohoro Joel Kimani ari kuria mwena wa moro nigetha nake tucenjanie meciria ma aikari a mwena ucio na guku studio kuringana nderetire itwinayo muthenya wa muthi igi mieke ya mawira bururi-ini Kimani ekonora nyamukira mwaroni waku Negatho studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma mwena wa moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru muthenya wa umuthi tugikiaririria uhoro wigie guthondeka mieke ya mawira kuri makiria kuri mbeu njithi na itegute mahinda ngwenda kwaraniria na mbeu njithi aria ngiri na muthenya wa umuthi ikorwo gikuhiriria korwo gigitwira ihinda-ini riri ni kwagite wira muno kana mbeu njithi ingi matire na mawira bururi-ini ni maundu mariku tufatie gukorwo tugika nigetha tutigirire ni kwagia na mieke ya mawira kuri mbeu njithi bururi-ini ni wega nyaji na marito njitagwo John Gashiri AK mtetezi wa wanyonge na muthenya wa umuthi turi akenu ni kuona undu uyu wa kwaria uhoro wa yuthi twiraguo muthenya wa umuthi ni kuona ni undu wa muhoro wa mwana yuthi wa Kenya ni muriganire muno ni undu wa maundu maria makoretwo mekuo tondu ona thirikari ire twinayo iciragia uhoro wa ciana citu uria cingiuma uko thiini wa Kenya mathi makandikwo na nja no ithuĩ tugakorwo twina maoni tofauti tondu ona yuthi mangĩoerĩgana atatu matihotaga kuoya othe na yuthi ni waingĩ muno guku uguo no twende thirikari ndeka-inĩ ĩno yaje ukana mikakati na strategies cia gukiria okorwo ni iganda iria cikuite nigetha tuhote kuona yuthi aingi ni mandikwo mawira iganda-ini icio ihinda-ini riri ni urona ta mbeu njithi mari na miekere ati mangihota kuhingura mawira na makorwo makihota na gurutithia biashara ciao na mbere kana ni kurituhite makeria thegio muno amaritwa jitagwo Sami Njuguna kana Eugene kuma mwena wa Sirikwa Moro gicokia kiuria kiu ni kuga ati mahinda-ini maya maundu ni maritu muno mbeu njithi kwambiriria wira
ukianjaniria na maundu ma magoti magakorwo mathiete iguru riu no tuhoe nigetha mbeũ njĩthĩ mahote kwambĩrĩria mawĩra na mahote kwenderea na mũtũrĩre wao. Thirikari imarore kweheria maundu mau ma magoti nigetha mundu ucio akiuga ni kwambĩrĩria kawĩra kakahota guthie na mbere. Karibia, labda tuambie majina yako na serikali imekuwa ikiwatafutia vijana wa hapa nchini kazi nje ya nchi. Labda badala ya kuwatafutia kazi huko nje ya nchi, maoni yako ni yapi kuwatengenezea kazi hapa nchini ili waweze kujikuza? Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Caleb Tanui, natoka maeneo ya Kamara. Kwa upande wa serikali kuwatafutia vijana kazi upande wa nje ya nchi, sisemi ni mbaya sana. Kuna watu ambao wanafaidika mahali pale. Lakini tuko na makampuni mengi ambayo yamesimama. Kwa mfano Buzeki hapa Total ilisimama. Ingekuwa imeshika labda vijana 300 kuliko kupeleka watu 10 maeneo ya Australia. Kama hiyo kampuni ingekuwa inaendelea, vijana wangekuwa wameandikwa kazi hapo. Kuna tena mambo ya taxes. Zimekuwa juu sana. Vijana hawezi aka-afford kujikimu kimaisha. Mtu akiwa hata na capital kidogo, hiyo pesa yote inaishia kwa taxes. Ukifungua kampuni kazi kidogo, labda hata kaduka hivi, hawezi afford hata ile licenses tax iko juu. Unaitisha licenses labda mara 5 hivi ambayo hauwezi hata kuilipia. So hiyo ndo shida ambayo vijana wanapitia sana. Asante. Negatho ucio ni uge wa aikari a mwena wa Moro na nimagikorwo na makiendekithia maundu maria thirikari ibatie gukorwo igigika nigetha gutigirira ni yathondekera mbeũ njĩthĩ aingi mieke ya mawira. Ndire no ndungi ngucokia guongerera gucokia mwaro kuri nywe studio thie na mbere na tafarira ya uge waku kuma guku Moro county ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aracia mwanya muno makiria Joel Kimani wa Njuguna ni gutuhe uge wa andu ethi oro hamwe na a Kenya makiria uhoro wigi ndereti itu ya mieke ya mawira guku bururi-ini wa Karura ni we igwira tondu bururi-ini no uteti atongoria agikorwo matiramenyete andu ethi marenda wa mbere makorwo makiganĩrĩria kihoro kia wonjoria oro hamwe na magoti magũithagũithio nigetha mundu ahote kwiyandika okorwo riu matikũĩ mamenya wa Karura mwarone wako. Thengi muno Gitonga wa Wambui na tukiri haha na mbeũ njĩthĩ tondu muroto munene ni gutigira ati mbeũ njĩthĩ haria hothe muri ni mwakorwo ati ni mugukorwo mukiyandika na ni mukona mawira manyu. Tereke njuri mundu gwitwo Gitonga wa Wambui, mundu gwitwo Muna wa Njomo. Gitonga rekanu-ini muno. Muna witu ni wathoma niguo ni mukoragwo muhaririirio. Tereke tu njigwe kuma kuri we ni mwaharagire mukerwo ona ugithomaga ri ni guthia ugathuka ni wari na kaidia ati ona thomete no nyambie ga biacara gakwa. Malecturer maingĩ marĩa makoragwo university ri ti aingĩ harĩ igana no njuge 90% matuthomithagia magĩtũheaga examples with the big companies tũngĩruta wĩra. Gũtirĩ ti aingĩ na lecturers aingĩ matuthomithagia na matũthomithia na acio me thukuru ona magera gwĩkĩra wĩra thaa ici. Arimũ aingĩ makoragwo magĩtũthomithia maturongoreire meciria maitũ kwa tukandĩkwo mawĩra na mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno onao magakorwo onao wa Karura gũtirĩ mũndũ ũthiaga gathoma mĩaka 4, gũtirĩ mũndũ ũthiaga college mĩaka 2 ati arĩkie acoke yandĩke maheni ngai ati mũndũ athiĩ thukuru ũguo. Aingĩ arutwo aingĩ arĩa me college na arĩa me university tondu korwo aingĩ monaga atirĩrĩ handũ wa gwĩthi mĩaka ĩyo ĩrĩ ndine obithi ĩyo ngĩambia biacara yakwa yagĩkorwo kũrĩ ngũthoma othe njoke nyambi kwandĩka wĩra. Andũ aingĩ mũno na mentality ya ciana nyingĩ mũno na arutwo aingĩ na acio aingĩ me colleges na universities. Mũndũ ekaga atirĩrĩ uthomaga wa Karura rongoreirie ngandĩkwo kambuni fulani ndingĩcigũtara marĩtwa to matikĩrire nginya advert ngandĩkwo kũndũ fulani haya bengi fulani baithĩ nĩ ndakũruta wĩra mũno nĩ ndagĩthomera mathabu ũguo ũkoraga aingĩ ati mũndũ arĩkie cukuru yandĩke wĩra. Aingĩ matirĩ magĩa mentality ĩyo na rĩu haha no ndĩho ihoya rĩmwe to the lecturers arothe mathomithia arutwo kũrĩa colleges ma universities onie mwana ũcio ona mũrutwo ũcio muonie no ũge gĩthomo gĩkĩ no kagĩa idea ya kwambia your own business tondu aingĩ mũno matuthomithagia marongoreirie
makambuni maria manene na wakiwa nginya andikani ona mario guku uguo nao wathi nyingi kuri uguo nduri andikwo to ru nyingi naguo experience nyingi no nginya korona yo riu aige arutwo aige mundu arekagia o were tu kwandikwo no tu kwiyandika Nitucoke haha Brayo ndiko na Brayo mundu anoka ena maratathi ena degrees yake akwira ni Brayo njithete wira ngaga na riu ni ndenda ndutage haha kware ino ya Ndarugu nigetha ngorongio na gia kuria akiria kiwa ni ndathomagira Kenyatta University no diari tondu ni urakora githomo kia university ri giki kia mbeu njithi githomo kingi kia university na gia college ri nita kuherithio arutwo aria ingi mari university ri na college ri mathomaga na guikara maisha ta ma kuherithio actually arutwo ingi mari university na college they are not proud tondu maundu maria maragerera haria kwagia ni uthira guthoma na nginya gia kuria kwaga fithi mathina ni makao mari maingi muno na koguo murutwo ambao twika demotivated tondu arire mathina maria aracemania namo university ri maundu maginya ate mwihoko no kire gutho wa mbere ri murutwo athie university no nginya akorwo na mbeca cia upkeep ni gukoragwo na PhD katarikana ku university cia go print na kurutithia mawira mau murutwo ucio agikorwo muciari wake ti mundu wi sawa ndarahota ku afford mbeca cigana ona pa wiki ri murutwo ria agutwika demotivated from there kumania na hau mundu ucio ri mundu ucio ndakoragwo na haja ya mathomo tani ndigikwira karugano kanini ni uguo niguo gwathire na nikio giatumire ngauma university na ria ndaumire university ndi mwaka wa kana ri itarikitie ri ria ndathire kwanjia gwetha wira wa kuruta ri ngia wira ucio wa gutwika wa materi wa kwandikwo data ni boy odagike mo Brown turacoka hariwe odagike mutu ndirakorwo ngirwo tombe tuthi kwi Joseph Wachira kure mwena wa Murang'a tucoke kwi Brayo agitutaririe niki giatumire hiya gitige cukuru kana hihi andu ni makoragwo magiuka aria mena maratathi mao no kwa ihinda riri Joseph Wachira kure mwena wa Murang'a imwe kwa imwe tukimwamukira Ngatho muno mwena ucio wa studio gakomukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tukimurika mieke ya mawira kaunti-ini ino ya Murang'a ni kumwe gwa kuria mbeu njithi makoretwo makioyo na gukorwo magithomithio kothi itiganite ni thirikari ya kaunti ya Murang'a na mbere yo magakorwo makiruta mawira ngurani ta gutheria indi ndina minister kana CC uria rugamirire mbeu njithi kuhiriria haha ni gutwira maritwa maku no twire horo wa mieke ya mawira kuri mbeu njithi ikoretwo ihana atia guku kaunti-ini ya Murang'a. Ni ngatho muno njitagwo Gacusha Noah minister wigie maundu ma mbeu njithi na mithako o kaunti ya Murang'a. Njuge ni horama o kaunti ya Murang'a tukoretwo na mubango kana mutaratara wa gwethera mbeu njithi mawira nigetha tutigirire ati ona na matiga kuhuthira ndawa cia kurefia kwa kahinda gaka ni turikiti kuoya ayuthi marakinya o ngirinya mutaratara-ini witagwo wa Murang'a Youth Service ana kese tumoyaga award kule matoro-ini mao o uria locations cihana irikoragwo itogoretio ni cifo na tugatigirira ati ana kese no twamoya na njira ya waragania tondu tuhuthagira ballot system na tuhuthagira turoraga kinyo horo wa agenda tugatigirira ati tukioya nake ona iritu no turamoya na njuge ana kese twamoya na iritu acio tubaha wira mieri iri wa gutheria tauni citu no ngiona tauni citu ni ikoretwo itherete muno na tukamariha o muthenya magana mana no igana rimwe rithia kuri muciari wa mwana ucio ya tuhote kunyitirira ciana ici turi hamwe na thirikari hamwe na aciari na marikia gutheria tauni citu tukimarihaga mieri yo iri tukamatwara polytechnic citu karia citagwo vocational training centers tukamahe mweke wa gucagura kosi iria mundu akwenda uhoro wa gokana mahiga uhoro wa gutuma njuire na kosi icio ingi mundu acagura tukamarihira mundu atekurutwo na ndururu na marikia guthoma tugacoka oho tukamarihira kigenio gitagwo kia NITA gia thirikari nigetha mundu akorwo na uigiririku ngura rira aruta wira handu agakorwo na iratathi handu uria kuga ati ni mundu uyu ni agiriirwo gukorwo akiruta wira ucio na marikia uhoro wa guthoma na marikia uhoro wa course mahituka nitumetaga graduation tukamahe o mwana ciringi 15 nigetha mundu ambiririe kabiacara na ahote guthi kinya riu ringi mwaka uyu turi
niguo turekire graduation ya kohoti ya mbere anake mbere aria tuwete anake 700 ni mathiite thukuru na makirikia na anake na iritu ni mathire na makirikia tukimahe 15 muthenya wa kiumia mweri 15 December ni kiumia giki giukite tiga giki kiu kingi tugakorwo na graduation ya anake na iritu aria marekitie kuruta wira wa community na tukamariha na tukamarihira thukuru na kigeranio riu magoka Sunday haria thibitari ya Murang'a niho tukacemania niga tumahe o mundu ciringi 15 na nigetha muturira othi na mbere wagirite na mwaka wa uyu gitura kiambiriria nitugukianirira ya tukorwo tukioya gikundi gia 5 tuthi na mbere uguo tukinyitagirira ayuthi itu na toya mundu tutimucoka tutihotaga kumoya ringi niga kamwe gikau tukahe mundu ungi tuhote kujita ayuthi aingi o tora tungihota nĩ ngatho na nĩ waigua rungu rwa mũbango ũyũ wa Murang'a Youth Service kana MYS makĩria ma mbeũ njĩthĩ 4,000 nĩ mahotete gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ ũrĩa nĩ wa gũkorwo makĩruta wĩra na oho magateithio na kothi ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a ngũcokerie mwaro mwena wa studio niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho muno Joseph Wachira kuma kuria mwena wa Murang'a. Uge wa aikari a Murang'a ni uge wa bata muno makiria. Tugicoka ku studio tumana Brian kana mwena wakwa ndina mundu guto Brian Derito orodo mwena muna Jomo na tumaha ha Brayo ati ugutira kitumi kiria giatumire hihi wone ona mathomo ma university hihi tima kiuria kiega kalira niguo ngugaga atiriri twina thina munene muno thiini wa bururi witu wa Kenya na niona ndigagwo wanasiasa maragia maundu wanasiasa Kenya mafocusaga na irrelevant things tondu wa mbere oguo my brother akwirire ri twina thina wa system ya githomo system itu ya githomo ya 844 ri iguthomithagia you achieve the highest marks no ndikwira kuri uguthie o mwaka ri my university na colleges iraiturura andu aingi in the job market no gutire na mawira tamariku tamacio wakeri arutwo aya aingire marorira kumaka kuona mawira ongoro ni airetu ri oguo ndauga mathie university ri mbeca cia kimu na tumaundu tungi na muiretu ni enda guikara wega na guikira wega ri gutire koguo muiretu ucio agwika atia muiretu ucio kwenda guthi na mbamba athi na mbamba ri agakiheo kana aheo kana ri mundu ucio muturire wake na niwe uma mwihoko wa muciari ugeka atia ugathuka koguo hau ni twamba twate murutwo ni twamba twate muyuthi umwe to muyuthi ucio agikarikava kuma muiretu ucio agika transition kuma kugia kana gucokereria wira-ini na kurekereria mathomo make ri ga period kaugo theri mundu ucio maisha make ni mathuka koguo wa mbere twina thina muingi muno tondu arutwo thiini wa university aigi ni ku lunch ni kuinama inapita arutwo aigi ni matindagira na matiriaga arutwo university aigi ni matindagira na matiriaga na kiu nikio gitumi kiria giatumire nie ngora tondu ni ndatindeire muthenya umwe ndatindira rira ndathire kuria witagwo bypass ingiona ndathukuma 500 we ungienda gutindira ka guthukuma 500 ungi concentrate na ki we ungienda guthoma we unjire thoma na ni gutindira na tindirai kana bypass uruta wira na uri nyama ungieta haya aria metiria aria mainama na metiria na mahubwo thumbi na maheo maratathi mao na ndaika imwe ni moka kuria wira kuria mwena wa Ndarugo yes ni mokaga na njira nene muno no riu gakora atiriri mundu uyu qualification ciake ri mundu uri oroka kuria wira ri ari na first class honors we mwandikani you are intimidated uri mwandikani ndungiandika mundu ina first class honors you are intimidated koguo na rimwe ri ngikurenga ri kwetuka guku kuingi muno ri ungikorwo hendukite muno uke kuria wira kambuni ri ndugugioka umenye wira uyu undunye koguo na kwetuka muno angani kutuma haya thengi muno Brian wa Ndarugo niwe tukire nake guku rumu na muthungu timu na Jomo niyo mwena-ini wako tukigere kurora uhoro wigie guthondeka mieke ya mawira guku bururi-ini no kwa ihinda riri tukomba gwikirira rohanini tu ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. This Christmas
Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, Daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Kai, abui, okaone TV ne kundu kwi hahama no ria gwi guthaka guku ni kupuragia kureto kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti abui kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi na tamaka taito ciirindi Gai teine thogora naguo kwagira ciringi 145 thoma namba 0704 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura na beo unekere jarie nao. Hello, oyo ni Pragia. Pragia. Ndaguteithia atia? Ona twi haha nja. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dhow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All these and more in 5 days starting from $1,055 per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mubunge wa Teto Honorable Geoffrey Wadeto hamwe na anyitite miangi ni makuhariririe medical camp ya keri tari marihi tariki 7 wa Dithemba mwaka uyu kure cukuru-ini wa secondary wa Aguthi kwambiria thaa 2 cia rucini nginyagia thaa 10 cia hwaini. Muoroto wa medical camp ino ni arwaru mone ndagitari guthimwo na guthurimwo mirimu kurorwo magego na maitho kuheo dawa hatari marihi guthurimwo ugima mwega wa meciria na muthomithio maundu maingi megie watho. Ni undu uhoro makiria hura 0796869665. Medical camp ino irugamirirwo ni Royal Media Services. Twacokereria o ringi mwirori wa Inoro TV urathi na mbere na kwirorera tabarira ya uge wa kwino ni ceceni ya Inoro TV umuthi tukiarĩrĩria horo wigie mieke ya mawira bururi-ini. Ririkana turi imwe kwa imwe thiini wa YouTube channel ya Inoro TV na ndumiriri cianyu ni ndaciona hau ni ngukorwo ngicithoma ihinda ritari coho ro hamwe na kuria kwa 22 inyanya na hari kiuria ngukuhithetie uhoro wigie sector ino ya Jua Kali. Tene ni turamire muno ni ndirakoretwo muno ina mbeca no ni twakorwo tukirwo ati ni kuongererwo koretwo kwina magoti ni ukoretwo kwina ki hi mungenda nayo thirikari eke atia ni amu uthuthuria urauga sector ino ya Jua Kali niyo irahe andu mawira hari andu 10 bururi-ini wa Kenya aria mena mawira 8 mari sector ino ya Jua Kali no murauga nayo irathie na mbere ikuite mungenda thirikari eke atia nigetha sector ino yukire nigetha una andu aitu mone mawira. Okay, niä kä rä ngä hoya gä tonga wa mbåi nä thirikari ä tå rere magoti tondå magoti marä igå rå må no kå ringana na wä ra å rä a tå raruta å ngä rora ta rä u nä tå importaga mä rigo tå ka import indo ta itambaya å gakora gä tambaya kä u rä gä kä rehwo kuma China gå ka gå kå rä nä twakä rä hä ra igoti gä tambaya kä woka wakä iga nduka-inä nä kwendia gä gä theri customer å rä a å rä å ka kå gå ra no å rä må rengera kiria pili no uri murengera igoti kumania na hau gitambaya kiu wakioya uthi wake giti nakio uke wendie giti kiria no uri renga igoti ugakora atiriri wewe kambuni ni imwe no magoti maria irarenga he murigo mweri ni maingi muno riu ona tukiendaga kuhe andu mawira ri kana ona twamahe mawira tumarihe wega ri tutingihota
tondu biashara iria ni hinyiririe muno riu ithuĩ tũngĩhoya igoti atirĩrĩ korwo no iturorere thirikari ko no iturorere igoti riu ri iguithagũithie iturorere njĩra iria tu ingĩhota kwaga gutuhinyiriria nacio mwena wa magoti biashara icio ni kumateithĩrĩrio nao guthara mbeũ njithi ni tukoretwo twi mwena wao muno na kumateithĩrĩria na guthara andu kimawira tondu by the time ona matunyihiria magoti ri kambuni icio ni tukuhota kwarahuka na ni tukuthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawira na ni tukwandika andu aingĩ muno mangĩturorera magoti ri kũu gũkĩrĩtio na kuhurana na njohi tondu maturorera magoti tuingĩhia mĩeke ya mawira ciana citu irahĩtwo itigathi njohi-inĩ ciarĩkia thukuru tondu mwana by the time arĩkia thukuru age wĩra ni depression nyanyitana na ngurubu no mwana ũcio korwo no arĩkie thukuru oke akore nayo thirikari sector itu nĩ irorete wega nĩ tigĩte gũtũhinyĩrĩria na njĩra ya magoti nĩ tũthondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra mwana ũcio ndegũthi kũrĩ ngurubu egũka tũmũhe wĩra na tũthare ona mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ũguo nĩguo ingĩhoya harĩ kaũndũ gũkũhithĩtie tũtanaikĩrio ũhoro wĩgiĩ sector ĩno ya mĩako andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ona Brian akugĩte ũhoro wĩgiĩ andũ arika rĩrĩ marauga mũndũ angĩthi kuoya mahiga tondu hi ni aranyarara wira ucio na mundu ena mathimiti ona mundu ena marangi i sector no to ni we uriku tatwire kana hi no etume mundu enungerie gitunguru ona riria atari wira egekira thuti na ona ageka maundu make ma kawaida ota mundu uri ungi okay sector ya Juakari ni njega na ni heanite mawira maingi muno because it is a blue collar job na riu ri wauga kiria kana ne kunungia gitunguru in fact Juakari ri haga muno tondu taru currently turi ha mafundi kindu kuma 1200 per day to 1500 2000 mundu wa moko tukamuriha 600 per day cigathi cithiite ugo kuringana na kiria experience ya uri uraruta wira no riu ri mbeca icio ungionganiriria day by day ri cikinya mwisho wa mweri ukura mundu ucio na mbeca nyingi muno na ne kuhota wika maundu make riu thina niguo faith base ugatiriri magoti thina wa bururi ri maingihite muno indo ikagia goro tondu taru for example ko ne thimiti ugithi korora turaguraga ringi 600 ukaigua ni yakinya 650 ni yathie 700 800 900 oko ni cumari na cio kaigua ni ciongerereka riu ri mundu rafangite aigite mbeca ciake cigana ona cia gwaka akona atiriri materials ni ciagia goro riu ndingihota gwika ati ndingihota gwaka riu ri are mune gwaka ri akare mune gutuhe wira na andu aria tuhe wira makaga wira kiguo ni maundu makwa mothe njui no thirikari yagu ni gutema itemi thiini wa sector no ya miako tutule hau hari thirikari kwa muhiano ta thaici bururi kwina okunderu wa irathi cia grade 9 nawe uri sector ini ya miako hii thirikari ni muheaga kandarathi ici igakwira kwa muhiano ta haria muri igakwira kirathi thukuru iria murigainie ukawake okay thina ukoretwo atiriri ni na thirikari ni heana mawira no ni uthia gakora na ni maremwo ni kuriha tondu na andu aingi muno makoretwo makiruta tenders cia thirikari ni makoretwo magicomplain muno na kwina andu nginya maendete app gute mbeca ugakora mundu ni arutaga wira na the former government regime iguka rikingira thirikari ingi mbeca iria mandayaga ri cikithi kiaga kiguo thini wa bururi witu wa Kenya ri twina thina unless ukorwo kuri undu uguka nigetha maisha macenjie but as per now uguo thio twaga wira wa kuhe aria tuhea wira ri na faith base andu aria mekumuguragira itanda ri matinahota kumugurira tugaituthiete uguo na tondu thirikari maita maingi rimwe riria atongoria aria makiaragia o marie riria uhoro wigie pending bills maugaga andu aria twina mathire mao ni itonga koguo hiyo na tungimacerithiria mbeca ri mari ona mbeca cia kuria hi we riria wacerithirio kamwaka urakite ri
mundu uria uri haria thi uri urakuaga mahiga fundio waku ni ukumuriha kana onake no akoragwo akigumirwo ni murigo ucio kire twikaga ni tugeragia mwena-ini witu kuma aria turahewira guthi na thiri ni tumarwa muno ni kumanisha ni tumenyaga atiriri beci mathukuma citagwo hand to mouth mundu ucio wamuhengirie no muthi niwe guthi kugura sapa niwe guthi kubanga maundu make mothe kugu mafundi maitu ri tumarihaga daily kana ko ti daily thutha wa thikũ ithatu ko ti thutha wa thikũ ithatu thutha wa thikũ ithathatu wiki ĩmwe kuguo tuge arutĩtwo wĩra kuma Monday nginya Saturday mainũkaga na mũcara no rĩu na ithuĩ kũrĩa turoya mbeca rĩ kana arĩa matũhete wĩra rĩ nĩ matũcerithagĩria rĩu mũrigo ũgakorwo wĩ mwena witũ no ithuĩ nĩtwendaga gũtake care ya arĩa tũrahe wĩra na rĩu acio nao maratũcerithĩria mbeca rĩ rĩngĩ ti kwenda kwao nĩ kũringana na maundu ria maikarite economy ria rikarite ugakorwo nao mbeca ciaga na kũrĩa igũrũ hĩndĩ ya bengi ciaga kũheana loans nao customer itu makaga gũka gũtũhe wĩra na arĩa tũrahe wĩra makaga wĩra rĩu ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩ experience halafu ũkorwo nĩ loans iria ciraheanwo rĩ nĩ cikoragwo na very high interest rates rĩu ũkona ona customer nake ndagwaka rĩ ona kendaga kuoya loan rĩ akona loan rũrũ rĩ interest ĩrĩa gũkorwo rĩngĩrĩha it's not worth rĩu twaikara ũguo harĩ kaundu agweta ũhoro wĩgiĩ kũrutithania wĩra na thirikari kwa mũhiano thaa ici kũrĩ irathi cikuongererwo iria igwakwo nĩ igũbatara itĩ hihi nĩ mũthiaga ona hihi gũkorwo mũkĩ apply kandarathi ici cia thirikari ũkamera niĩ njĩkaga handũ hana no korwo ndikĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ngĩaka itĩ ta ngiri no ngwakĩre 50. Okay, nĩ tũthiaga ona tuka apply rĩngĩ tukagerania mũno na ugakorwo ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ ũragũtha ihiga ndũnathiĩ through tondũ thirikari nĩ ĩrĩ chain nene mũno na ũngĩaga gũkorwo wĩna breakthrough ya chain ĩyo kwa achieve harĩ ona hinya koguo kuona kandarathi hii ya thirikari andũ aya akĩrĩa onjoria nini nĩ hinya nĩ hinya mũno na mũngĩenda hihi thirikari ĩke atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra chain no rauga nĩ eherio nĩgetha rĩrĩa yakũhe wĩra na nĩ wahota kũhe andũ aingĩ mawĩra okay kĩrĩa ingĩenda thirikari ĩke thirikari nĩ sele ground nĩ tige kũraihanĩrĩria na ithuĩ tondũ atorĩa ndauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũmanyitĩrĩire mũno na thĩ ona harĩ ũkũria wa bũrũri tumanyitĩrĩire biũ na thĩ harĩ ũkũria wa bũrũri koguo nao rĩ nĩ macele ground na moke mamenye ũrĩa twĩkaga na mahote kuoya ona iheo iria twĩnacio tondũ haha nĩ talent ciraruta wĩra na ithuĩ tũmanyitagĩra andũ arĩa me ground na iheo ciao tukamanyita tukamarehe thĩinĩ wa kambuni tukahota nginya kũmateithĩrĩria kũrutithia iheo ciao wĩra aito twina mathukuru ma kothi cia moko na sector ĩno yanyu nĩ ya mathukuru ma moko hihi mathukuru maya nĩ mamwethaga makamwĩra ũũ nĩ twamuthomithia kĩa mabuku reke oke haha ku faith base oke no ko nĩ mĩeri 3 anyite na kĩo kĩa moko okay no thukuru ĩmwe tu mwena wa Mũrang'a Makũ Don Bosco no yo yokĩte hĩndĩ ĩmwe ĩgĩtwĩra nĩ ngĩenda ciana ciao ciũke thĩinĩ wa kambuni itũ ciĩke internship na cione wĩra ũcio ũrĩa ũthiaga na mbere ona marĩkia kũrani marĩkia thukuru rĩ mone kĩrĩa marathoma rĩ kana no kĩhote kũmakũria alright Twabe tuthie mwena ũrĩa ũngĩ wa county ya Laikipia tunyitanĩra na mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ nĩgetha nake atuhe meciria ma aikari igũrũ wĩgiĩ ndereti ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩthũi akona njigua mwaro nĩ waku. Thengio muno ndi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki county ya Laikipia na county ya Laikipia nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩgĩtangatha mawĩra 200 ma ongania igoti na nĩ gwakorirwo gũkĩũrio wĩra ũcio nĩ ayuthi makĩria ma 10,000 kuonania ũriku wa wagi wa wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo ngĩaria na aikari a taũni ya Nanyuki makorwo makĩnjĩra hihi rĩ marona ta kĩhonia gĩkĩ kĩa wagi wa wĩra gĩkauma kũ gĩkarehwo nũ na gĩgoka atĩa. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV ũtwe marĩtwa maku na hihi wĩta mũciari rĩ nĩ ũrona tatu kauma thĩna-inĩ ũyũ wa wagi wa mawĩra. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kairũ Kamunge niĩ ndĩ mũciari thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Laikipia no nyende kuga atĩ kamweke karĩa kanini kararutwo ka mawĩra turakora nĩ ciana nyingĩ mũno cirathi kũria mawĩra tondũ nĩ kwaria ũhoro wa maciana nĩ ciathomire no mawĩra gũtirĩ. Tau njuge ta niĩ ũranyona haha
mwana wakwa nĩathomeire ndagĩtarĩ no mũthenya wa ũmũthĩ ona tondũ nĩarĩkĩtie wĩra ũcio ndangĩwona nĩageretie gũikia ma application kũndũ kũingĩ ta ciana iria ingĩ no mawĩra ndarona tondũ mĩeke ya mawĩra nĩ mĩnini mũno na tũbataire gwĩka atĩa rĩu kĩrĩa tũbataire gwĩka tũhana ta aciari-rĩ nĩ kwaranĩria na ciana citũ ũkamwĩra ona okorwo thomeire ndagĩtarĩ-rĩ wĩra ũrĩa ũroneka wa mĩako-rĩ abothi ũcio wa mĩako wetereire wĩra waku wa ndagĩtarĩ wĩke atĩa ũndũ wa kerĩ thirikari-rĩ nĩ hingũre mĩeke ĩngĩ ya mawĩra kwarĩ na kazi kwa vijana ciana citũ ciathiaga kũu cikaruta wĩra maũndũ ta macio nĩmo thirikari yagĩrĩirwo gũ create nĩgetha kũnyihanyihia wagi wa mawĩra thĩinĩ wa ciana citũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Asante sana nĩ ũndũ wa woni waku. Karibu sana mzee, ũtwĩre marĩtwa maku umĩte kũna hihi-rĩ thĩna wa wagi wa mawĩra tũkũhũrana naguo atĩa? Asante sana. Ndĩ mũikari wa Laikipia na mbĩta Steven Bogori. Ndĩ kwagĩte mawĩra mũno na ndĩna nginya mwana ũrĩkĩtie cukuru no mawĩra gũtirĩ. Na ũrona gũbataire gwĩka ũrĩa nĩguo ciana ici ciume thĩna-inĩ ũyũ? Kuongerera mĩeke ya mawĩra. Okay. Thank you muno. Tuko tukinyitania na mwisho huyu nake ni mfanyabiashara katika kaunti ya Laikipia. Tueleze majina yako, uangalie kamera hii alafu tueleze majina yako na unaona suluhu ya uhaba wa kazi nchini itakutoka wapi? Kwa majina naitwa Caroline. The biggest problem we have for now is flow of money. Pesa, especially like somebody like me tumeanza biashara, unakuta flow ya pesa hakuna. Uko na kazi lakini unakuta wengine wameanza kazi but ikifika mahali pengine washafunga hizo makazi. Yeah. Na wewe kama kijana unavyoonekana ulifanyaje kujitoa katika hali hii ya uhaba wa kazi? Kwa sababu makazi hazipatikani kwa wingi saa hii Kenya the solution only we are getting now ni kujaribu kutafuta kitu chako mwenyewe personally la kufanya. Unafanya biashara ipi wewe na inakupelekaje? Okay, mimi nafanya biashara ya animal feeds na cereals. We are just trying because we can't even say fully kuna flow ya pesa but we are trying our best at least for the sake of our kids wasilale njaa. Na ujumbe wako kwa vijana ambao bado wanangoja kazi za kuajiriwa utasemaje? Mimi kivyangu nitaambia vijana wanaotafuta makazi ni vizuri kujitafutia kitu la kufanya, si lazima ungoje kuajiriwa but ukiwa na shilingi yako 100 ukuna nafasi ya kufanya kitu kitakusaidia maishani. Asante sana kwa muda wako na togo wake igwane ati nema kuti na mawira ayuthi no marakaya no twageria uko tukirora hihi ri ni ati akungikwo niguo thina uyu wa wagi wa mawira ukorwo ugithira kaimana geto githuo wa irimu de county ya Laikipia mucini wa Nanyuki gicokia moro uyu studio. Gathia mwanya githui wa Wairimu he kure mwena wa Laikipia na mbeu njithi mwiro mwitume tareke njuke kwi mundu gwitwo Brian Derito wi mbeu njithi ure wiyandikite na rutaga wira waku ni mathina mariko macumushamanagia namo? Thank you kiuria kiega ma kwenda ngwire kuma ria ndambirie kambuni ino yakwa ya kwendia mahiga itagwo ya Brian Dargo Mawe na ndigũkũmenyithĩtie atĩ ngoragwo na kware mwena wa Juja na marori maingĩ mũno ma gũkua mahiga na nĩnyandĩkĩte andũ aingĩ mũno kwanza majenzi niĩ ndereba kuothe nĩ majenzi ngoragwo na ndutĩte wĩra ũcio for record 5 years no customer akwa aingĩ mũno a kũgũra mahiga rĩ ndĩmonete rũrenda-inĩ ndĩmarutĩte on the online market niĩ customer akwa aingĩ na andũ aingĩ arĩa nyendagĩria mahiga kuma Juja ndĩmarutĩte online. Changamoto ĩrĩa njemanitie nayo na njĩra nene mũno nĩ ũkora na gũtunywo nĩ ũrakora atĩ andũ aingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa online no mĩkora no mĩici na andũ arĩa angĩ kũndireithia gũikaria mbia matarĩhĩte. Ĩyo nĩyo changamoto ĩmwe ya mũndũ ũrambĩrĩria biacara arĩ mũndũ mwĩthĩ tondũ rĩu rĩ ũngĩkĩ supply ta rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wakwa wa kwendia mahiga rĩ nĩ ndarutĩire thirikari itakũgweta ya county ikihe wira wa guita mahiga ma 3.5 million wi mundu urambiriria ungitunywo milioni 3.5 ri no hote kurugama ringi. Iyo niyo changamoto iria nene muno na Kenya maheni kuhenania matirihaga ingi no iyo niyo changamoto iria nene muno twinayo matirihaga diba mukenya gukwira ndera mahiga ndina nuthu ningakuriha Saturday akinya ri riu tigane gutunywo ri madingire kundu kuraihu na wira uyu wakwa wa kwendia mahiga tigane uria Kenya madunyite na aria marajindorera ni madunyite mandie marihe mwana uyu ta mbeu njithi thengia kwa tu nuratunywo hari maundu mangi macamanagia na mukanda mundu mbeu njithi hindi ambia na wira hari challenges iria akoragwo agicamania nacio.
kiuria kiega hingo yothe uranjia wira ri changamoto ikoragwo ire nyingi muno ona kuri mundu augite the moment you are making your first million ucio ni undu uria ukoragwo ri murito muno guthondeka mbeca cia mbere ucio niguo ukoragwo undu uria murito muno wa mbere ongorwo ni resources ongorwo ni ukwenda guthie fegi kwiraga ongorwo ni urenda magu finance kana makuhe asset no nginya ukorwo account yaku ni uthondekete account yaku wega riu wero ukorwo ni uthondekete account yaku wega wirwo thio rehe bank transactions yaku fegi kione ri na ni ndu auma cukuru ri na nginya ranji ndurariaga ri riu bank transaction ukurutako hiyo ni changamoto baadhi ya changamoto iria tucemanagia nacio riu ri werwo no tothie kuria wira urehe experience ya miaka 10 na ni hindi urarikirie university ukuruta ku experience na yo fegi wathi gukofa mbeca ri na ni hindi urarikirie cukuru ni hindi urenda kugura karori ka mbere ka ni hindi urenda kwambiriria ri magwira atiri tathi urehe bank statement ya mieri 6 marora bank statement ino ya mieri 6 ri makona no hero tigarire hero breakitie tuvia twa moicho tikindo kingi uri wa transact koguo hari mbeu njithi ni haritu muno kwanjiriria no the moment mundu anjiriria na idea agorogoro ni kawira ajiriria ambiriria kidogo na mundu na mbeu njithi wambiriria kawira kidogo wambie kuigithia ukaiga tubesha fegi no ukaruta guku kaiga guku igetha account yaku ikure wega no uguthii utheremete koguo yo ni njira njega neyo niyo ikoragwo ri changamoto nene maundu ma resources na financing. Yes. Munajomo mbeu njithi mwandike musho wa mweri ni mathina mariku ungiuga mbeu njithi macamanagia nao especially area mandikitwo Matabe tuge aria matunyete mbura makimurihe ni azaya muno na andu ingi muno mbeu njithi aria mandikitwo wira mararihwo muico wa o mweri kuri mathina maingi muno wa karura andu macemanagia namo wa mbere musti ni koraga kundu kuingi muno mbeu njithi kuria mandikitwo mishara ni cirithagirio muno ugacoka gakora mundu ucio tondu mbeca iria arehetwo tuge ringa arehagwo 40,000 maundu maria marutwo hahugo ma thirikari ni maingi muno mundu akarengwa ngaki ukona ta 16,000 ni ciathie uguo atigana na ciringi 24 na mundu ringi ena kana kamwe mundu ringi ni hindi arambirwo gukombora kanyumba gake ni ekwenda kugura turatu ni ekwenda kugura tukuo twega uguo akora mundu one mwandike na ugakora taruga kore ringi wane nginya makesi maingi muno ma mundu wandikitwo kundu wira-ini ndare ararehwo ni mweri wa mbere ni mweri wa keri wako nginya mundu ringi no kinya andu kinya yite ni ndireitire kana ringi ukaigwa mundu ucio areitire mbeca ciake ndananeyo mundu ucio areitire toro mbeca iria arahetwo kawira kanja ni aratunyirwo ndanarihwo na ugakora riu mundu uyu mwithi ni mwandike no mathira maya mothe ni agucemania namo keri ukoraga kana mutuni wa batere kana indo ni ithie iguru ate bururi witu wa Kenya mundu ucio kuongererwo mucara ukona mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana miaka 10 mundu ucio ario hau ndari ongererwo mucara ugakora mwanake ucio mwiritu ucio one mundu mwithi yesi na wira wake ringi kuma hindi iria oria mbiri kurihwo 30,000 ndari ongererwo na maundu no mathi na mbere makiongerera thini wa bururi wa Kenya maundu ni maingi muno thini wa bururi wa Kenya nyingi ucio gwakora atiriri wa Karura wa Nyutu mbewe no njithi challenges iria nyingi muno mageragira bado wira-ini mundu ucio mwandike ni gwitwa kimenyi wakora mundu ucio nenda nginya kuonia mundu ucio mwandikite ni njwe muno gukira ukona nginya mundu ucio nginya rimwe ngitu nginya kwandikira imwe na kambuni marua na mwenelege kambuni marua ringi ni mundu tabura yo ndakire kiri githomo biyo no aramwandika nginya githungu kiho vocabulary aracaria iria ndito ukona nginya mundu ucio mwandikite wira ona uma na kaundu ga kumuhe promotions marua maria athoma uguo na message ira thoma kana marua macio ni undu wa makote gukuiguithania ndaranyita githungu kiu kingi mbeu njithi twi mawira-ini twambe tupunguze tondu chances imwe nyingi muno ni tumisaga go promote mawira-ini ni tumisaga tondu ucio kwandikite wa muonia we ni maundu maingi muno kumukira ria automatically mundu ucio gukinya handu one ai uyu mundu amenya muno kungira mundu akinya ringi handu agarura kambuni yakwa mundu kuri maundu maingi muno ringomagia tondu ori ni abanyonia anajua mengi kuniliko tareke twari oro ya mbeu njithi no yathire cukuru mundu gwitwo muthungu uyu wathire cukuru agithoma akihituka
na hihi arakiruta mawira maya ma kambuni cikioikaine Yes. ni araigwa cama wa githomo giake ni araigwa cama wa ati ni ndathire university githoma miaka 7 nduke ndagitari githoma miaka igana na nduke ni araigwa cama wa githomo giake tuiguaga tukirwo githomo ni funguro cia muturire. Yes. Njugire atiriri Wakarura wa Nyota na hana ngũcokera andũ aingĩ mũno aingĩ 90% rather 85% wĩra ũrĩa mararuta thaa ici tiguo mathomeire. Kothira nyingĩ mũno ciana nyingĩ tarũ cigũingĩrĩria January intake March intake kana September. Kothira nyingĩ cirĩ cigũthoma wa mbere tikira mũndũ erirageria gũgathomera na aciari hati gũkontrolaga ciana cianyu acio mararĩkirie form 4 ikaria mwana ũcio thĩ murie my son no warĩkia form 4 what do you want wendaga atĩa wendaga gũthomera kĩ wale watuĩka atĩa Wakarura reke ngwĩre kũrĩ mwana ũkuonaga ha TV ni akenderia Wakarura mwana ũcio reke akwĩre niĩ nĩ andima gũtuĩka ta Wakarura nĩra gwatuĩka mũmemereki ta Wakarura automatically mwana ũcio menya ũyũ nĩ journalism direct no nĩ ũru mũno ũkore mũndũ ũcio mwana ũcio waku ũgũthio mũtindĩke eke secretarial eke gakothi ĩngĩ rĩu na gĩthomo gĩa secretarial agĩthomera ndaka enjoy mĩakere yothe athomire na akorio university na akorio colleges mũndũ ũcio akorwo maica-inĩ make no akauga gĩthomo kĩrĩa athomire nĩ waste nĩ ndekire. Thengi mũno. Yes. Mũndũ gwĩtwo Muna Njomo kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakorwo ngĩmenyithie tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Naikuru tucemanie na mwandĩki wa mohoro Robert Maina. Angĩkorwo ũranyamũkĩra Robert Maina mwaro nĩ waku. Gitonga wa Wambui undu umwe na Wakarura muri mwena ucio wa studio na guku hurite kambi gatagati ka mucii wa Naikuru na kuria kuri na graduation ya arutwo makiria a 400 a kothi cia moko na imwe kwa imwe reke tukorwo tukiigua arutwo aya woriri marakorwo makirikia githomo kiao gia kothi cia moko ri kuri na mieke yao guku bururi-ini twanjie na maitu haha na uria ni muciari tuigue hao wanafunzi wako na nafasi ya kujitengenezea nafasi za kazi humu nchini. Kabisa wako na nafasi. Serikali yetu tukufu ya Kenya ikikubali watoto wasiende kuteseka nchi za nje, sababu hata sio furaha wako nao wakienda nchi za nje. Tunaomba serikali ya Kenya iweze kututafutia nafasi makazi hapa nchini Kenya ndio watoto waweze kufanya kazi hapa, sababu ni wengi sana wana graduate halafu wanarudi wanakaa nyumbani bila makazi. Wahumbo thumbi umagare ugiakurie bururi ugina nja kana wina ugi waruta thiini wa thukuru uyu wa guthondeka mweke wa wira kuringana na uria wathomithia. Kuringana na uria ndathomithio guku cukuru-ini wa Rift Valley Institute of Business Studies ndina mweke wa kuruta wira guku bururi-ini witu. Wa mbere tungikorwo tuhetwo support ni thirikari mawira maria mekuo ta makambuni-ini onokorwo ni ma thirikari ithuĩ tũngĩheo mĩeke ya kũruta mawĩra kũu twĩna ũhoti wa kũruta tondũ nĩ tũthomete na twĩna skills iria kambuni icio cirabatara, ũguo hatirĩ na bata wa gũtinda tũgĩthiĩ mabũrũri gwaka mabũrũri ma nakũu nja mangĩ tũtigĩte mabũrũri-inĩ maitũ kwĩna mĩeke ya mawĩra. Na hihi ta rĩu tawe wathoma kothi ĩrĩkũ thĩinĩ wa thukuru ũyũ na wĩharĩrĩirie atĩa ũkĩingĩra kuma Januari kiharo-inĩ kia kuruta wira? Ndathoma kothi ya thitima ya guthondeka thitima na ndiharĩrĩirie na ũgĩ ũrĩa ndaheo nĩ cukuru ĩno ndĩna ũhoti wa kũruta mawĩra mothe ma moko ma thitima no ndute wĩra kambuni-inĩ yothe ya thitima kũringana na ũgĩ ũrĩa ndaheo thukuru-inĩ ĩno. Ngatho tukorwo tukiaria na murugamiriri munene wa thukuru uyu wa RVIBS tuigue arutwo aya 400 hihi twaya gukora 350 makiuma guku bururi-ini makianjia gwetha kandi cio thami passport guthie gwetha mieke na nja kana ni andu wina uma mari na ucamba na mari na ugi muiganu wa kwiruta wira guku. Encourage the government igerie go support the SMEs, the small businesses ambayo ciana cikiuma thukuru-ri tutikaamathomithia ati mundu arathoma guthie kuiga wi kwandikwo athomie ati ona athie we mwenyewe ri arathie kuiga mawira nigetha akiuma thukuru arenda gutuika we job, what we call job creators na githungu kana andu aguthondeka mawira maria mangi. So as a college, Rift Valley Institute of Business Studies, our biggest task ni ku encourage every single student akiuma guku daraci tutiramu encourage kuma guku agacarie mawira turamu mawira either locally or even internationally. Turamu encourage athome aige wira wake andike angi
tondu andika ngiri niguo horo wa unemployment ri niguo guthira tondu ogo tuke kwa mfano no afundithio wira wa gwakari no uthio tuke wajie we fundi uthio goige contract yaku wajie kwandika andu, and that's the only way we can do with unemployment tikwemethera mawira na kuja nĩ ngatho ũcio ti uge wakwa nĩ uge wa mũrutwo mũciari na mũtaaramu thĩinĩ wa rũhonge rwa kothi cia moko kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru ngũhũndũrĩre mwaro mwana wa studio na rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina na arutwo ciothe tukamendera ũhotani na muone mawĩra. Kwa ihinda rĩrĩ tũkomba gũkorwo tũgĩikiria nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya. Neko boko kwa Suluhu Lands Limited kuria tora kwenderia buroti o mita igana rimwe kuma Thika Garissa Highway iria irararamio etuike duo carriage goko mwena wa Kithioko ne tuthie ngamwania pipitisani twende thogora ni ciringi 229 cash offer na twina marihi ma kahora site visit ni Wednesday na Saturday na o twina migunda na Rumoro Matu na Kithioko tuhure thimu kuhitukira 0724 582 582 kana 0714 388 388 kana utocerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town Greek Towers gorofa ya 5 na Nyeri Town ni NDCU building second floor. Suluhu Land Limited wigithia mwihogaku hakuhi nawe. The taste of life is here. My friends and I actually think it's better than butter. Perfectly salted. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Mwandiki mukaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni kuga thirikari nĩ iretha kĩhonia kĩa ngucanio na arigitani. Atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua kũria thirikari nene ĩtige gũcerithĩria kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti. Na ataaramu a kũhũrana na ngigĩ na tũtambi kũria ũnyitanĩri makiuga bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngigĩ. The taste of life is here. My friends and I actually think it's better than butter. Perfectly salted. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount no. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Wengi walikuwa wananiambia Nancy ni uongo, ni scam, vitu mingi. Mara enda nikipata
Nikiona tu umepewa ndio nitaamini. Sasa muamini, niko hapa ndio hii. Shika goodie bag hapa kwanza, waone ukipata goodie bag yako, alafu check yako pia ndio hii hapa hivi Nancy. That is your check. 50 Gs. Umehakikisha is 50 Gs there? Yeah. Si ndio? Na umeridhika na hiyo gari? Kabisa. Kioneki giaku ni kwigera na nyumba guku Nairobi na matura maria marigiceirie. Digro Investment twina nyumba Kangundo Road, Kiambu Road na Rwaka, Iriane Mansionate na apartment. Apartment cia 2 bedroom ni kuma thogora wa shiringi milioni 4, 3 bedroom ni kuma thogora wa shiringi milioni 5.5, na cio standalone iria cia gated community ni kuma shiringi milioni 10.5. Twina bank finance ya mortgage kuma mafegi matiganite, na oho twina mubango wa rent to own. Kuhoro makiria tuhurire thimu namba 0707379576 kana twandikire SMS tukuhurire. Tusherere amu twina discount utagetigithia hindi no ya mabura ma Christmas. Reke ngwire uyu witagwo wendo. No kiambiriria mundu ni aitaga maithori. No gaita mangirire orathira. Na nikio gitumi nie nduraga oguo itari mundu. Wina ma. Adacia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV riu nitwoka ikereka ria mwico ria muthia muno makiria thini wa tafarire no ya uge wa kumuthi kiarerio horo wigie mieke ya mawira bururi-ini no ria tungimithondeka na ni waigua andikani undu umwe marakorwo magitikaniria othe aria mari guku studio na aria nginya mari kuria matura-ini ate thirikari niyo igikorwo igithondeka kiharo kia wonjoria nigetha nao mahote kuoya andu na thirikari yo aria ekuoya nigetha tunine uhoro wegie wagi wa mawira guku bururi na tondu riu tuthiete kuinikiriria hari mwanake kana muiritu rahumbirwo thumbi tabe umwaririe kumalizia nafaa kusema utige kuona ta wathoma muno no utige kuona ta githomo kiu kingiguteithia utaumirite kuri andu umira kuri andu menya uria ground iro igana uria hana tondu no utore uthiururukaga uaplayaga mawira uthiururukaga na service yaku no kuringana na wira uria uretha ri kwa ihinda riu hau hatiri na vacant ni ugute mahinda maku muno umira njua kari ruta uniform itekera kuruta uniform igangao nithi umira njua kari thie ona wakorana na wira ona korwo ni ta kambuni teno itu ya wendia waiti waingira kou hoya wira itikira ati onacio mararuta mawira kou no mathomete na no mahingagie mabataro ma miturire yao na undu ucio ni umatwarite na mbere itikira ati we okorwo rathomeire ndagitari kabura marwa maku makinye kurio kuona wira wa undagitari ri tiga gute mahinda thie njua kari uria mawira tiga go value githomo giaku muno tondu wa value githamo giaku muno ni gigugutera chance nene muno hari nake mundu no korwo akinyire dahumbitwo thumbi okwa akinya ni arikirie githomo thini wa thukuru wa muthingi kana wa secondary kana ona akinya university kana college akiregera githomo hau na aketa muhe ciugo igire ithatu riu nake ucio utahotire guthoma ri na maita maingi ni oturuta wira nao ni tondu ni makoragwo makiona that is their sky limit ati mundu ucio uratire kahurumba rutare muthomu ri ni akenagira muno ni kuruta wira ucio ni akona energy nyingi muno kiguo wira wa njua kari ri ni gwituma na gukorwo na ugo base ya hinya wa mwiri ugima wa meciria na andu ingi muno ni magomeirwo ni stress na depression na unyui wa njohi kiguo riu ria ingiuga advice ria ngiheana ni atiriri stay positive always waga wira ri geria kuona undu uria wi hakuhi ungika wira wothe wonekana urute na kio na akorwo ni uthomete muno gakinya university na kiri wakorwo ni wira ucio wa miaka uroka kuruta ri uko urute for now wira waku ni urionekana kiguo
andå mathiä na mbere na gwĩtũma na kũruta wĩra na kĩo na gũkorwo makĩmenya atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega kuma ũmũthĩ. Yes. Koguo onacio maihi matarĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩiganu kana acio matahumbĩtwo thũmbĩ kana acio hiyo na mũndũ ũtathomete kũrĩ ona mwĩhoko. Kwĩna mwĩhoko rũciũ. Rũciũ kwĩna mwĩhoko. Tugaga ũrĩa ndĩ ũmũthĩ rĩ tiguo ngakorwo rũciũ. Hau rũciũ nĩ ngakorwo ndĩ handũ hegega gũkĩra hau ndĩ ũmũthĩ. Na tondũ ndereti-inĩ nĩ mũrigo ũrĩa mũnene gĩcunjĩ kĩa 90 mwaikĩria thirikari. Nayo twĩke atĩa nĩgetha wonjoria wanyu wagire muhote kuoya? Thirikari nayo irore ũhoro wa Jua Kali sector tondũ nĩyo in fact nĩ ĩraheana mawĩra marĩa maingĩ mũno. Okorwo nĩ ikarora okorwo nĩ ũhoro ũcio wa mĩako rĩ makamenya atĩrĩrĩ handũ ha indo cikorwo no kuongerereka cirongerereka rĩ ndũreke ningĩ tũnyihanyihie igoti nĩgetha arĩa marenda gwaka mahote gwaka na kũrora mũno very keen atĩrĩrĩ nĩ turenda andũ aingĩ makorwo makĩona mawĩra. For example tarĩu nĩ nyonaga ona barabara nyingĩ nĩ ikoragwo cithũkĩte mũno na nginya kũrĩa matirũ cirauma na kĩrĩ na thirikari ĩrore yake infrastructure tondũ tarĩu kũndũ kũingĩ tarĩu for example na gũkũtithia Kamuru gwaka wakora nĩ kũrĩa customer nĩ marenda gwaka no rĩu rĩ gũtirĩ na barabara kĩu gũtirĩ na gũtirakũra. Tarĩu kũndũ kũingĩ nyonaga barabara ciakwo nĩ gũkorwo gũgĩkũra kĩu thirikari ĩrore maũndũ marĩa makonainie na ũthii wa na mbere. Ciugo ciaku cia mũico ũkiugagĩra mwĩrori wa Inooro TV. Ciugo ciakwa cia mũico nĩ kuuga atĩ we wĩra ũrĩa wĩnaguo ũmũthĩ ũrute na kĩo na Ngai nĩ gũkũrathima. Ciugo ciaku cia mũico ona makĩria kũrĩ thirikari ũkiugagĩra mwĩroreri wa Inooro TV ũhoro. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya gwĩ thirikari wa mbere nĩ marore mbei cia indo nĩ tondũ rĩngĩ gũkora matiri iria tũrahũthĩra gũtirĩ nĩ ciĩna goro mũno kana ũgakora na transportation rĩngĩ nĩ ĩratũhinyĩrĩria mũno o toguo waiga barabara tarĩu nĩ arũgũmirie ũhoro wa mĩtitũ gũtemwo kwa mbaũ kwa mĩtĩ mbaũ gakora ciĩna thĩna mũno kũringana wĩra tũraruta no twĩhoe nĩ matige gũtũhingĩra mũno kũrĩa aruti a wĩra kũrĩa andũ a Jua Kali maregarũrĩra rĩ nĩ matwehererie bloko icio nyingĩ mekĩrĩte tondũ wathiĩ mwena wa kũgũra indo ciĩna goro wathiĩ mwena wa mbaũ mĩethere-inĩ ya mbaũ gũtirĩ wathiĩ mwena wa wendia rĩu kĩndũ kĩu nĩ wakĩng'ang'ana nĩ waka nĩ woka kwendia andũ arĩa maroka kũmũgũrĩra matirĩ na mbeca igoti rĩrĩ igũrũ rĩu kĩrĩa ingĩhoya mũno kũrĩ thirikari nĩ tige gũtwĩkĩrĩra bloko icio nyingĩ mũno nĩgetha tũteithĩrĩrie ũhoro wa ũkũria wa bũrũri tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jua Kali yakũra onaguo ũthii wa na mbere wa bũrũri rĩ nĩ warahũka. Alright. Atha cia mwanya mũno makĩria nĩ kũmwĩta na mũgetĩkĩra gũka na mũthiĩ na mbere na wĩra ũcio mũraruta mwega ona makĩria ona maũndũ marĩ maritũ ũguo mũgateithĩrĩria andũ gũkorwo mũndũ nĩ inukia kĩndũ ciringi yake nĩ anungia gĩtũngũrũ gwake na nĩ njũĩ thirikari nĩ ya mũigua na nĩ njũĩ nĩ magũkorwo hihi magĩkinyanĩria mamwe ma mendekithia manyu. Wa Karura no waigua makaya maandĩkani ona thirikari ĩkiugaga nĩ ĩrathondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra iria ĩrathondeka nacio na arĩa nao mathondekaga mwena wao marauga wathiĩ ũguo gũthiĩte onao wene tiga arĩa mandĩkĩte onao matigũkorwo marĩ mawĩra. Mwaro nĩ waku wa Karura. Ndeto yake ha mũno makĩria no ngagĩciria thirikari itũ nĩ ĩrakorwo ĩkĩigua na ĩkona nĩgetha tũtigĩre atĩ rũciũ rwitũ na rwa mbeũ njĩthĩ nĩ rwagĩrĩra. Tukiuga ũhoro mwena-inĩ wakwa mũndũ gwĩtwo Brian Adeke mũgũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ tũngĩka gũtigĩra atĩ nĩ kwagĩa mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kĩũria kĩega wa Karura. Thirikari nĩyo ĩna ũhoro ũyũ wothe tondũ thirikari no nginya create an enabling environment. Thirikari nĩyo ĩgũcreatera investors thirikari ĩhe investors nafasi na ndĩkama overtaxi tondũ ya overtax investors matiko invest na investors maga co-invest gũtikuonekana job opportunities. So thirikari ĩthaithĩrĩre na ĩnyitĩrĩre investors nĩgetha investors mahote kũigithia na investors mahota kũigithia nĩo magũkorwo magĩcreate jobs. Actually thirikari ĩngĩcreate an enabling environment investors na andũ arĩa marĩ nja wa thirikari nĩo aingĩ gũkĩra arĩa thirikari yandĩkithĩtie. Koguo thirikari
itige inyanyihie magoti, create an enabling environment getha investors mahote kuruta biashara na mahote kuandika na ku create mieke mingi ya wira. Ege muno ciugo ciaku cia muthia nigetha tukorwo tukirikiria Brayo. Thank you. Ni wa mbere tigwicokia ngatho ni gukorwo guku Inoro TV muthenya for the first day. Ndakena muno. We have had a good interaction. Na riria harionekana kamwe kakangiuri he na njire eroreri aitu othe na maratwirorera handu hothe Kenya aruma muke kuria Juja Ndarugo mungurire mahiga ndonge pio na nie ngumurehera mahiga haria muri na mwenjere hau mutandao-ini njitagwo Brayo Ndarugo mawe na nigukurehera mahiga haria hothe ori. Thank you muno na majenzi Ngai no aguthia ringite na atemete njira. Asante sana. Thank you muno makiria. Muthungu Timuna Njomo. Yes. Mwandu aria mandikitwo thunjithia aria mandikitwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nigetha kugia mawira maingi ungienda thirikari iki atia ungienda atia gwiko nigetha kugia mieke mingi ya mawira. Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nigetha andu othe marathoma matige gutura macayaga nigetha andu aria othe mara graduate muthenya uyu wa umuthi matige gutura maringariga mawabici na matirona nikirengio ni ati thirikari ino ekuo na thirikari ino twathurire nino njuga muno wa Karura korona mambe mapunguze urare moto iguaga taru kwina mandagitari mamwe tuigwa rima maroma na kuuja magoka na huko bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kuno twambe tuhuthire aitu meguku ri investor aya kono mambe monio na mambe yani maturiro ga serikali ri undu to nginya maini potiro na ku uguo ri no mambiriria maundu ma guo Kenya mathondeke itu konita bata icio ringi maruta na kwa bũrũri-inĩ na ku import kurehwo ojira ira yani yothe mekuheo oko tax matige guki overtax maundu macio mothe makaimaga o guko bũrũri-inĩ wa Kenya ri dinama wa Karura iro mucayo andu ingi muno aria mari macukuru andu ingi muno aria mara graduate wona thomera kothi yaku ndukwaga wira undu ucio ngi inyu ne nyumwe colleges na nyumwe universities kindly koro imwandu creative koro wina mecira mariri ni ndarikia no nginya nyandikwo what can I do itare mwandike no nginya thiu kambunio no nginya thina guku kothi yaku ira yothe urathomera make sure urathomera kothi ira ne passion yaku make sure urathomera kothi etiria wewe na ma ino nja kwandikwo ndina ideas ati ninge na wira ona inge wira kambuni-ini nie ninguyandika na ningota gwithukumira mbeca ciakwa na ningota kurugama na mucie wakwa ningota kurugama na mami witu baba witu maundu macio mothe tondu tungitura hindi ciothe ati mundu atagetete mecira mage ati no nginya hindi ciothe uri andiko tondu thaici ugu wa Karura ungikora thaici no ukore kuri mwana kana muiritu mundu ni athoma acoka oka agundura kindu that is no kure mundu nginya thirikari mwenye ikimuceria what have you done weka atia system ino waruta ku niki weka so beũ njithi ithu twandikitwo beũ njithi ithu turathoma twenda wega tukorwo twi more creative more ideas ati no thundura kindu ona ku wandikitwo wira-ini ona munene ucio kwandikite kuragia weka atia nigetha kindu giki kionekane weka atia nigetha tu end up with this result uguo akano ndakena muno ciugo cia muthia ni nyambe ngitume ngeithi na ngicokia ngatho cia mwanya muno guku kwanyu Inoro TV ni muraruta wira mwega muno wa Karura na ruta wira muthaka muno ndatumirwo ngeithi Sunday by the way Sunday ndari kura gwitu kura Laikipia West kuri uguo ni undu wa ngoro ya tha na ni twaheire andu aingi muno irio na tukimahe nginya irai na kindu gwetagwo workers kuri uguo Laikipia West na no tuguthi next year tondu andu acio wa Karura mena thina ani mabatara gukorwo tukimarora ni thengio muno Mumbi wa Maine Njenga kuria Thubiri kuria Karandi kuria uguo Kinamba kuria gicagi kia Maina inyuothe murathimike muno ani thengio muno no tugucoka wa Karura tondu ngoro ya tha ni njega muno na kurugama andu othe mena mawathe ucio niguo mwito wakwa naguo Ngai acokiria kiha uguo ri muri njita twariririe horo ucio wa andu acio mena mawathe tondu guku kwa Inoro ni kuri program nyingi muno ona Simon Kibe na akirehe watho tikwiramo na ni umwe wa aria nao mani motivated thini wa korogero ndo othe mena mawathe so wakarwa Ngai akurathime muno na timu yothe ya ngoro ya tha Ngai amurathime na ni ndeta Muna Njomo mzungu
nä ndä mwendete na andå må ndå aruta wä ra harä arä tä a å cio kwandä te inyuä mbeå njä thä å cio kwandä te må tä e na å tige kå muonia nä å wä må no kå må kä ra nä kwandä te nä ngatho må makä ria må ndå ti Muna Njomo na ngå gä ciria haha nä gå tå gå korwo tå gä kä ra gaturumo tabarä ra itå ya må thenya wa å må thä ngorwo ngä thiä kwä må ndå å gwä two gä tonga wa Wambui na må ndå å gwä two Faith Base nake agä camanagio nake kå rä a mwena wa kä hungå ro gä thä kå rä a mwena wa Roysambu Elgon nake agacamanio nake kå rä a mwena wa Ruiru bypass acio nä mo ageni aitå må thenya wa å må thä thä inä wa tabarä ra ya uge waku moroto aitå må nene må no makä ria nä gå tigä ra atä wewe hau må ciä-inä nä wakorwo å kä menya å rä a å ngä ka wone wä ra na arä a magä thomete tå kä mendithirie na arä a makorwo makä graduate må thenya wa å må thä tå mendithirie kå hotana mawä ra maingä na ngai amarathime nä njä tagwo Karå wa Nyå tå gä thiä na mbere na kwä rora Inoro TV rä rä a kwanjä tä kaga gä tonga wa Wambui nä ngatho Wambui wa Macharia niwe uyu ukite gukumenyithia uria bururi uhana gwikinyanagiria na thaici thaa 7 cia miaraho koguo ndugathie kuraya. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mũmbunge wa Teto Honorable Geoffrey Wandeto hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie medical camp ya kerĩ tarĩ marĩhi tarĩki 7 wa Dithemba mwaka ũyũ kũrĩa cukuru-inĩ wa secondary wa Aguthi kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Muoroto wa medical camp ĩno nĩ arwaru mone ndagĩtarĩ, gũthimwo na gũthũrimwo mĩrimũ, kũrorwo magego na maitho, kũheo ndawa hatarĩ marĩhi, gũthũrimwo ũgima mwega wa meciria na mũthomithio maũndũ maingĩ megiĩ watho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0796 869 665.
medical camp ino irugamiriirwo ni Royal Media Services. mwe thinacara hauri afate gukorwo arite sapa niguo githi ukoma haria thaa inya ri irio ni cikurukite akanyihia risk yake ya kunyitwo ni murimu uyu wa ngandi wikare haraihu nani hamwe na family yako na gwa thiko icio igiri ndikwenda kanua mucene kana icanjama no warehera bofuru ino niyo breakfast ya ruti ya wira ni ndi muruti wa wira wa guku ndire ya mugate na ndikuria niwe kira twarafa tondu uyu ti mugiteri engi gwacenjio rimwe ni guthungutha semania na Joy wa Macharia mena DJ Mac George magikurehera mitukanio nyimbo mwaki na wa gatano gaka Osio Chomba Junior kutana na Shoba Junior na Naite K Kamso Kiarega kiade wene wadigire ni Mugithi Night Live muthenya wa gatano thenya na nuthu cia utuku thiini wa Inoro TV Inoro FM na View sasa 5, 6, 7, 8 Kasongo yeye Bombali nanga Tumena yoki tetu kuharirie show hatari sana tukakorwo na Kingston Falme Lost Boys na Caterpillar in the building kile Kenya Itanira hamwe na ithe kwa beria thainya nginya thaa thita guku kwa werekererie Ibu ndũroiga ati gwika giko thie njera ucio ni ta mundu rahoya thie gwa shaita tabarĩra ĩno ĩhunguraga njera mwanya gũkũ bũrũri-inĩ njohetwo nĩ ũndũ wa ihĩtia itekĩte hasira ni hasara hata miaka nimekaa hapa maisha yangu yote yameharibika mtu asimdanganye jela ni ya wanaume ukateleza uingie gerezani utakuwa ukililia ndani na ni mbaya itanya rĩrĩ kwaranĩria na andũ arĩa mohetwo magitarĩria ngero iria ciamerekeirie njera crime wacha nao msikae na ile msemo wasema jera iliumbiwa wanaume haikuundiwa wanaume no nie ndieriragĩria ati gũkorwo ndĩkĩruta pale raia freedom ya mtu ndio nzuri Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro miaraho mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni kuga thirikari nĩ iretha kĩhonia kĩa ngucanio na arigitani atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua kũria thirikari nene ĩtige gũcerithĩria kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti na ataaramu a kũhũrana na ngigĩ na tũtambi kũrio nyitanĩri makiuga bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngigĩ nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV mũthĩ arĩ tarĩki 6 arĩ mweri wa mũthia wa mwaka ũyũ wa 2024 ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia
Na tukiambiriria, Minister munene Musalia Mudavadi nĩorĩtie a Kenya arĩa marathiĩ gwetha mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri mekĩrĩre mĩtugo na mĩgendere mĩega nĩguo kũheithia bũrũri ngumo njega ya nja wa bũrũri. Mudavadi arauga Kenya nĩ ĩkũranĩire gũkorwo na gũtambũrwo mabũrũri-inĩ mangĩ, noguo nĩ ũigĩrĩrĩki wa a Kenya arĩa memathagĩra nja kuonania mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire rĩrĩa mona mĩeke ya mawĩra mwena ũcio kana nja wa bũrũri. Mudavadi arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra rũrenda rwa kũmatha mawĩra ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 60 ya kũmatia na kũiguithania ndũgũ ya Kenya na mabũrũri mangĩ. The job fair therefore serves as a pivotal step in addressing unemployment, particularly among our youth. What does it take to attract investment in this country? The most important thing is discipline. Make sure your first port of call is a reliable placement agency. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nene nĩ thingatĩtwo kwarĩra mĩtaratara mĩandũku nĩguo gũtigĩrĩra igai rĩa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti rĩtinacererwo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ igongona rĩa kana rĩa mahoya ma o mwaka ma mbunge ya kaunti ya Nyandarua mwena wa Ol Karau. Mwandĩki witũ Simon Gure auma mahoya-inĩ macio na arĩ na riboti ĩno makĩria. Ona thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 387 kũrĩ thirikari cia kaunti, atongoria kuma kaunti ya Nyandarua maugĩte harĩ bata mũnene wa gũtigĩrĩra igai rĩa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti rĩtinacererwo rĩngĩ, kuona ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhĩnga tabarĩra cia ũthii wa na mbere o hamwe na motungata kũrĩ mũingĩ. Na mahoya maya nĩ ma county government na executive na assembly. Nitwitaga leaders, all the national leaders, nitwitaga stakeholders, nitwitaga business people, na andũ in general. Mahoya maya nĩ matuteithagia gũcokanĩrĩra na kũnyitana, na nĩ matuteithagia kwaranĩria tondũ assembly rĩmwe nĩ ikoragwo na mathĩna mũno, na mahinda marĩa tũraranĩria nĩ tũhotaga kũiga thirikari hamwe na kwaumĩra challenges tukahota kudiro nacio. Maugĩte kaingĩ aruti wĩra a thirikari cia kaunti makoretwo magĩcerithĩrio mĩcara na ũguo magekora magathĩkĩirwo faini nĩ bengi iria cia makombithirie mbeca, ũndũ ũrĩa maugĩte ti kĩhoto, kuona moyaga ngombo marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ marĩhotaga kũrĩha mategũcererwo. Koretwo na thĩna ũcio kuma kwĩ national government na nĩ muoyo na bũrũri ũkoretwo na thĩna wa mbeca, no nĩ gũcokia ngatho he national government atĩ nĩ hotete gũkorwo ĩkĩrutanĩria ĩkatũhe mbeca tondũ tarĩ gwĩciria nĩ tuhotete kũrĩha mĩcara up to date, na going forward no tukiuge ati andu aitu mugakorwo mukirĩrĩirie tondu mbeca cioka na ithu tũrathiĩ mũnengerete nĩgetha tukahota kũruta wĩra, tondu mbeca ciacererwo nĩ tũrakorwo na ithu tũgĩcererwo nĩ kũruta mawĩra marĩa twagĩrĩirie. Seneta wa Nyandarua John Methu augĩte mbunge ya Senate nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũrũgama na thirikari cia kaunti na kũhũranĩra ihooto ciao kĩwatho, gũkũ ningĩ akĩũria magavana gũkorwo na ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ nĩguo gwĩthema na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Ona kũrĩ na mathĩna macio no tũgacokaria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩtie, nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa tũhete, nĩ ũndũ wa magetha marĩa tũhete ithuĩ ta kaunti, tũtingiuga atĩ nĩ tũhũtĩte mwaka ũyũ, ũguo no nginya tũmũcokerie ngatho. Tũgathiĩ na mbere kuga ithuĩ tũrĩ national government, especially ithuĩ tũrĩ Senate, nĩ wĩra witũ na nĩ tũgũthingata mũno na kinyi na hinya mũno atĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũka kaunti tũgũthiĩ na mbere gũtindĩka nĩgetha igokaga mahinda marĩa magĩrĩire, nĩ amu ũguo nĩguo katiba ga bũrũri ga Kenya kaugĩte atĩ mbeca cia kaunti igokaga mahinda marĩa magĩrĩire. Mahoya mau ma o mwaka matabanagio arĩ ta njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho, nĩ ũrũmwe hamwe na gũkinyanĩra kwa mawĩra matiganĩte marĩa marutĩtwo nĩ mbunge ya kaunti ya Nyandarua hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua o mwaka. Tukumbuke ya kwamba pale tumekalia ile nafasi tumepewa ni ya muda tu, but God is watching how we are serving his people, and therefore call on you as we turn a new page in 2025 to rededicate ourselves to be able to work for the people that are less privileged and who are waiting for us to work for. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure.
tukihugukira ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mary Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnina ngucanio cia mĩcara iria ĩkoretwo na arigitani nĩguo kũgirĩrĩria gũtharara kwa motungata ma thibitarĩ-inĩ. Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kunanĩra njũng'wa na kũiguanĩra na arigitani ũhoro wĩgiĩ mĩcara yao makĩrũmĩrĩra watho wa mwerekera wa igoti. Nĩateteire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 960 iria ciarekereirio cia kũrĩha mĩcara ya arutwo mandagĩtarĩ, akiuga nĩ ihũmũka kuona makoretwo matarĩ na mĩcara. For the health, human resources for health conversation. You know very well that our interns have been in the field without pay, and right now the court has given us 90 days to have a conversation with them. And secondly, His Excellency the President set up a task force to look into all the issues regarding the interns. It is important to note that the government is committed and will not move out of this space until we come up with a solution, and a long-lasting solution for around the human resources for health in this country. All the cadres, starting from the doctors, the clinical officers, the nurses, and any other cadre out there. Thirikari nene nĩ thingatĩtwo kwarĩra mĩtaratara mĩandũku nĩguo gũtigĩrĩra igai rĩa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti rĩtinacererwo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa kana rĩa mahoya ma o mwaka ma mbunge ya kaunti ya Nyandarua mwena wa Olkarau. Mwandĩki witũ Simon Ngure amwe mahoya-inĩ macio na arĩ na riboti ĩyo. Thangi muno nĩ ndĩrakwamũkĩra wega gũkũ taũni-inĩ ya Olkarau na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na o toguo arĩkia gũtarĩria atĩ mbunge nĩ ĩrĩkĩtie gũthiĩ rũtha rwa nona nĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ rĩu nĩ marĩkĩtie gũthiĩ rũtha na matanyĩtwo gũgacokereria mĩhang'o ya mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. Na nĩ ngwenda kũnyitania na ahunjia kana aikari a mwena ũyũ matarĩrie mbunge ĩkoretwo ĩhana atĩ tũkoretwo ĩgĩtwarithia mĩhang'o yao atĩa, na hihi kana nĩ marona takũrathie wega. Na nyitania nawe nyitana muthuri hane we chairman ka muikari gĩtĩ wa kanjũ ya makanitha gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, hihi no ambĩrĩrie na marĩtwa maku? Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Joseph Kariuki, muikari gĩtĩ wa makanitha thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na nĩ wega nĩ tondũ ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa assembly kũrĩa tũũkĩte thĩinĩ wa mahoya na no maragĩthiĩ na mbere. Na ũhoro wa mbunge nĩ atĩ nĩ tuonete mwaka ũcio kana ũcio mwathi gũthira he maũndũ mekĩte marĩa tũrona mega, ta maũndũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkia magũteithia bũrũri, ona gũkorwo he maũndũ mangĩ tũngĩkorwo tũkĩenda kuona tũrĩ ta atongoria, tũrĩ ta mũingĩ magĩgũkorwo magĩka, nĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno magĩgũkorwo makĩhĩtũkio na tũtirona, na makĩria maũndũ marĩa makoragwo mena bata mũno namo nĩ tũrona makĩhĩtũka na ihenya, no maũndũ marĩa makoniĩ mũingĩ no twende mahĩtũkio na ihenya nĩguo matuĩke magũteithia andũ a bũrũri ũyũ. Hihi mweta kanjũ ya makanitha nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩendekithia makorwo magĩkwo? Ta rĩu ũndũ ũmwe wa mbere nĩ tũkoretwo tukiuga mũno ũhoro wa IBC na atungatĩri nĩ tũrauga ũguo, nĩ tondũ IBC nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. O ta ũrĩa tũĩ nĩ atĩ mĩhaka nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ndĩgĩte na ũndũ wa kũrorwo, na gũkorwo ũtarĩ na IBC thĩinĩ wa bũrũri nĩ kĩndũ nĩ ũgwati mũnene mũno. Koguo ithuĩ twĩ ta atungatĩri na nĩ tũkorwo tukiuga ũguo, no twende thirikari na honge ciothe kũgerera mbunge mone nĩ kwagĩa na IBC ĩrĩa ĩgũkorwo iho ĩharĩrie andũ acio makorwo mena ũgĩ. Mũndũ enje nĩ ahotaga kuona na njĩra njega. Thengiũ mũno, ngakena mũno nĩ kwaranĩria na mũikari wa Nyandarua, mũikari wa Kenya o harĩa arĩ. Ũtongoria nĩ tuge nĩ twĩragwo warĩ ho ũkĩehera he arĩa angĩ kanya magerie kũruta wĩra ũrĩa o moĩ marenda kũgeria. Ũguo arĩa mekuo no nyende kwaga kwaria direct mũno, no gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩraigua Wanjikũ akiuga. Ngwĩciria he maũndũ maiganona matarathiĩ wega, na korwo nĩ marathiĩ wega rĩ, ciana ici ciaumĩire tũgũciĩta Gen Z to nĩguo twakĩmenyerire June na gũkinya July matingĩakorirwo na matũkũya ũrĩa makorirwo na matũkũya, tondũ maũndũ marĩa maragĩrĩria nĩ maũndũ mahutagia uchumi na mũtũrĩre wa mũkenya wa kaida. Nĩkĩo mokire makĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa finance bill makĩvinga. O rĩu mũthenya ũngĩ haha nĩ ronire airport
na rugano rũrĩa rwarĩ rũnene rwa gũtuĩka airport na contract nĩ ciakate nĩ cioiyũkio nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Adani oke athondeke airport na ti itherũ airport nĩ ĩrendekana no atĩrĩrĩ okire atĩa athurĩtwo atĩa thutha mũtheri rĩ thirikari marũgama makiuga nĩ mwega ndarĩ na ũru maracokire kugerera president mwenyewe marauga Adani nĩ ikanjwo contract na irage kanjwo uguo nĩ kuga kwĩna maũndũ matarathiĩ wega inegene rĩrĩa rĩ igũrũ mũno ũmũthĩ na nĩkĩo njũkĩte niĩ gũkũ Karau Town ũmũthĩ SHA ndĩraruta wĩra korwo nĩ marathiĩ wega rĩ kweli Mũkenya no akorwo nĩ arakarĩte no akorwo kweli ena matũkũ ya maya tũrona ndangĩkorwo na rĩu kĩrĩa kĩroka gĩkahana ta gĩtaroka wega rĩ nĩ atongoria aitũ kwarĩria Mũkenya mũhinyĩrĩrie mũthĩni mũndũ ũraigua ena matũkũya to ndarona maũndũ magĩthiĩ wega agacoka akarĩrio na hinya na gĩthũri tukauga atĩrĩrĩ mũtongoria o wothe angĩririkana atĩ akire ũrĩa twerwo haha Wanjikũ nĩwe gatiba ehete Wanjikũ hinya ona wa kũdiuna mũtongoria ũcio angĩmenya ũguo nĩ egũikũrũka ũrĩa enyihagia agĩetha kura acoke ahe Wanjikũ amwĩre he maũndũ matathiĩte wega 1 2 3 no nĩ tũkũgeria tũrũnge ũndũ ũyũ no rĩu kwaria na thauti ya igũrũ rĩ Wanjikũ nĩ arakarire Kamau nĩ arakarire Mwenda nĩ arakarire Odhiambo ti mũkenu ucoka wewe mũtongoria waheirwo kura urakare rĩ 2 wrongs never give you a right uguo thirikari mũtongoria ikũrũka thikĩrĩria Wanjikũ wahota gwĩthara Thengi muno ngũhoya nĩ ũndũ wa mahinda tũkinyie hau toguo igua mũingĩ to mũkenu ona atongoria onao ene to akenu kumanagia na moritũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũndũ wa kawaida na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Peter Mwangi nĩ ngatho mũno Peter Mwangi na torĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ Mwangi arĩ mwena wa Olkalau kũrĩa marathiĩ na mbere na kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ tabarĩra iria ibataire gũkorwo ikĩmũrĩkwo na njĩra nene kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF mwena ũcio wa Nyandarua. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nyabara wa maminista Musalia Mudavadi ũrĩa nowe minista wa ũgitĩri nĩerĩire bamĩrĩ cia maabitha a borithi arĩa makwĩrĩire wĩra-inĩ mwaka ũyũ atĩ thirikari nĩ kũhanyũkia mĩhang'o ya kũmarĩha ngarama. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũririkana maabitha ya mwena wa Embakasi, Mudavadi augĩte bũrũri nĩ ũrorirwo nĩ maabitha 29 mwaka-inĩ ũyũ marĩ wĩra-inĩ na gũkinyĩria maabitha 383 arĩa makwĩrĩire wĩra-inĩ mĩaka-inĩ 6 rĩu. Akiuga amwe a andũ a bamĩrĩ cia maabitha aya nĩ marĩkĩtie kwandĩkwo rũhonge-inĩ rwa borithi nĩguo gũcoka ithenya-inĩ rĩa andũ ao arĩa makwĩra wĩra-inĩ. The National Police Service is working closely with the Pensions Department, Police SACCO, Harambee SACCO, Magereza SACCO, and the National Treasury to support the bereaved families by fast-tracking the processing of their dues and benefits. To improve on the welfare and the working conditions of the officers, there is need to develop a policy on the welfare of the officers. Already, we have begun the process of establishing an endowment fund and drafting the Veterans Bill. As we speak today, we are in an advanced stage of working on the Veterans Bill, and we have no doubt by the beginning of next year it will see the light of the day when we take it to Parliament, so that the families of these gallant officers live in dignity, and also we have a much more predictable way of looking after our officers. I've also listened to what the representatives of the families have spoken to, the need for us to have a way of engaging and counseling them, amongst other support that we need to give to them. This platform provides us with an opportunity to reflect on their remarkable legacy and to reaffirm our unwavering commitment to the values they dearly upheld. Their dedication inspires us to continue serving our country with integrity, resilience, and deep sense of duty to improve the security of our people.
It also challenges us to support the families of the officers who are breadwinners of their families and departed at a young age. Na tugithie na mbere thikũ nini thutha wa Ministry ya Gĩthomo gwathana mathukuru marĩa matakinyanirie ikĩro cia boarding mahingwo, amwe a ene thukuru ici rĩu nĩ mamenereirie ikinya rĩu makiuga matinaheo kanya ga gũthikĩrĩrio rĩngĩ monekane kana nĩ makinyithĩtie mendekithia marĩa maheanĩtwo. Maugĩte rĩanĩrĩra rĩa thukuru ciao kũhingwo rĩmatungĩte igũtha marĩ hamwe na aciari na arutwo arĩa makoragwo nao, makiuga kĩhoto kĩao gĩtina thingatwo. Kũringana na Samuel Ndung'u ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Karũgũrũ Academy, ũrĩa cukuru wake wathĩtwo ithondeke nyũmba cia gũkomwo na magĩcithondeka no matigana gũthũrimwo moneke kana nĩ makinyĩirie mawatho macio, na rĩu akoria Ministry ĩthũrime mathukuru macio werũ mbere ya gũcihinga, akĩũria aciari matigakorwo na hahũ rĩrĩ cukuru itanyĩtwo gũcokereria mweri ũkĩte, akiuga nĩ mararanĩria na thirikari. Thirikari nĩ matũmire andũ akwa access na kuona boarding section itwe ikaire atia na nĩmonire na ithuĩ tũtiarĩ na congestion na makiona boarding section itũ nĩ njega, no nĩ matwĩrire maũndũ merĩ mekwenda tũthondeke, na nĩ maũndũ marĩa matwĩrire tũthondeke nĩ tũgeretie gũthondeka ta kũruta grills thĩinĩ wa dirisha, nĩ twĩkĩte ũguo na create emergency doors. We have done that. But I can tell you, Mario, naturally safe, tonu twekite uria maundu maigi ma maria mendete twike. No uria tutekite ni tugwika. Mabũrũri ma Afrika ya irathĩro marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ngigĩ na tũtambi tũngĩ tũrĩa tũtharĩkagĩra maciaro marĩa makoragwo mĩgũnda-inĩ. Ngigĩ ici ikĩrehe ũgwati mũnene harĩ bũthi wa irio bũrũri-inĩ. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, ataaramu nĩ morĩtie thirikari ĩhũthĩre mũtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na wongerereku wa tũtambi tũrĩa tũtharĩkagĩra mĩgũnda na mũno mũno mahinda-inĩ maya ma mbura. Nĩ mongereire atĩ ũgwati wa ngigĩ ũrĩ oho na makoria mabũrũri ma Afrika ya irathĩro manyitanire niguo kung'ethanĩra na ngero cia ngigĩ na tũtambi na niguo kũgitĩra bũthi wa irio. Recognized the critical role of DLCO East Africa in controlling the transboundary pests that pose a threat to food security in the region and beyond. Reiterated the need for the organization to transform and modernize its operations in migratory pest control. Recognized the seriousness of other emerging migratory pests in the region. Recognized the need to review and update the DLCO East Africa Convention in order to be able to address the current emerging challenges of migratory pests in the region. Tukihugukira ciĩgiĩ ũkũria wa matũra, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa thirikari cia kaunti rwa devolution we Teresia Mbaika nĩonetie thirikari ciothe cia matũra bũrũri-inĩ kwagĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ nĩguo ĩhote kũgunĩka na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩrĩa kĩrorete kũheanwo nĩ bengi ya thĩ ĩnyitanĩire na thirikari nene rungu rwa mũbango wa kerĩ wa KDSP. Arĩtie maya arĩ kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ kĩa maabitha nene a honge itiganĩte cia thirikari cia kaunti. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio taũni ya Nanyuki kũrĩa ugĩte thirikari cia kaunti ikũgunĩka na mũigana wa ciringi bilioni 25.8 cia gũciteithĩrĩria kwagĩrithia motungata matũra-inĩ. Mwandĩki witũ Nduta wa Mbuthia nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩa arĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũbango ũyũ wa KDSP, mwandĩki ũcio mũkaru wa ũkũria wa thirikari cia kaunti Teresia Mbaika augĩte ikereka rĩa mbere rĩrarĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na waki wa barabara cia kaunti itiganĩte ũrakinyanĩire. So it is important we keep on improving on our county government because the objective is to improve on service delivery. Ona kũrĩ ũguo nĩ atarĩirie atĩ kũrarĩ na mĩhĩnga ĩtiganĩte na nĩo mararĩrĩria kĩgomano-inĩ gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩguo ikereka rĩa kerĩ rĩa mũbango ũyũ rĩtikagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ĩno. We are working closely with also the assemblies to improve on their oversight role. We are working with the different
sectors in our county government. Minister wa Tugata wa Muingi wa Laikipia Purity Kendi augite thirikari ya kaunti iyo ni ithaite wega kwamukira kigina giki niguo kwagirithio heani wa motungata kuri muingi wayo. We have met all the minimum conditions that are required so that we can get the program rolling. And most importantly, Kenya Devolution Support Program 2, it is a game changer because it is going to cascade even development, sustainable development up to mashinani level, and we really appreciate that. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Nduta wa Buthia. Nĩ ngatho Nduta wa Buthia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩandĩkithia werũ aikari a kaunti no mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa thogora wa thĩ ũrĩa wĩkaine ta wa matangĩkĩa na ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno ya Kiambu kũrĩa arĩa matarĩ ũhoti marigitagwo hatarĩ marĩhi na arĩa marĩ na mĩrimũ ya ndĩra makahũthĩrwo marĩhi. Kwĩyandĩkithia kwerũ gũkĩte thutha wa ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ ka mũbango ũyũ na NHIF gũkinya mũthia rĩrĩ bũrũri ũrahĩmbĩria mũbango mwerũ wa SHA. Mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Moses Ngige nĩ ũratarĩria. Acio nĩ wa mũico akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa kwĩhota wodi-inĩ ya Gatong'ora Ruiru. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte nĩ marĩ na mũiguano na rũhonge rwa NHIF no thutha wa thirikari gũteanĩria NHIF na kũhĩmbĩria rũhonge rwerũ rwa insurance ya Akenya rwa SHIF. Rĩu mũbango wa kũheana kandi ya ũgima wa mwĩrĩ wa Matangi Care kũrĩ aikari a Kiambu nĩ ũkwambĩrĩria kwandĩkithia aikari werũ nĩgetha gũkinyĩra aikari aingĩ makĩria. Nĩgetha wona twanyitithania rĩu we wathiĩ ndũrĩ biro na ya ndururu. Rĩu kĩrĩa tũrekire wona mambĩrĩria tondũ noka yambĩte kũingĩra raini mũtaratara rĩu tũramba tũrarũgamia itũ. Ndĩrenda ndĩmwĩte Ngai witũ atũkinyĩria kuma mweri wa mbere Januari tũkĩrĩkĩria nĩ ngamwĩta o andũ gĩikaro woka tũthiaga njĩra hũthũ mũno wetwo ukana kandi yaku ukana kibande gĩaku. Wa Matangi augĩte o hĩndĩ ya gũtwarithia na mbere mũbango wa kũhũra njeki aikari a Ruiru kũrĩa aheanĩte njui kũrĩ aikari matanyihĩire 1,000 gũkũ akĩheana bataraitha na mbegũ kũrĩ arĩmi matiganĩte. Akiuga mũbango wa Matangi Care nĩ ũrĩkĩtie kwandĩkithia andũ makĩria ya 100,000. Rĩu harĩ hothe ũrĩthiaga kuma hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ũrĩthiaga ũkaheana namba ya kibande makakũrutĩra namba yaku. Kana we thibitarĩ gũkũ Kiambu kana we thibitarĩ Mombatha kana we Rũndua harĩa hothe waneana namba ĩyo nĩ national. Ũmwe wanyu angĩhĩtia kome thibitarĩ gũtuĩke atĩ kwa bahati njũru mũndũ ũcio ndanahona kandi ĩyo ĩrĩhaga biro ĩgacoka ĩkanengera bamĩrĩ ĩyo 100,000 kaci. Aikari a kwĩhota arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ ũmahatũraga hanene rĩrĩa mekora magĩbatara motungata ma ũrigiti. Ngĩthiĩ Ruiru na ndathiĩ Ruiru kandi ĩyo nĩ ndeithĩtie ĩkĩndĩhĩra thibitarĩ 5,000 na no yahũrithirie mbica na ngĩcoka ngĩona nginya ndawa ciothe. Koguo niĩ no njuge kandi ĩyo hakwa nĩ ndeithĩkĩte nayo na toniĩ kũrĩ ona andũ angĩ mateithĩkĩte nĩyo. Mũthee nake arĩ na cukari onake nĩ akomete wiki ĩmwe na kandi ĩyo noyo yamũrutire kũu atekũrĩha ona ndururu. Niĩ ndamakĩte mũno nderwo rĩu nĩ ndaheo rũtha atĩ nĩ ngũthiĩ kũgũra ndawa kumbe nginya kandi ĩyo nginya ndawa no irakũrũgamĩrĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Gatong'ora Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ngige kuma mwena ũcio wa Gatong'ora Kiambu. Na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrĩhe mbiru cigano na no tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro mĩaraho. Ndũgathiĩ kũraya. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186.
Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, dhow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All these and more in 5 days starting from $1,055 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Welcome to the realm where dreams take flight, where imagination, innovation, where creativity and business intertwine. Join our vibrant family with mentors who fuel your creative fires. It's more than just a school. It's an immersive experience that shapes hearts, minds, and spirits. We equip you with the tools to choose. Ignite your flame. NIBS Technical College, developing character skills and competence. Ni oya te dithembe no wigwatire buroti no heo mburi Imara Lands riu ni tukureheire Achievers Gardens Nakuru Phase 4 ino ni gated community area imwe na wa Naishi ndagika 15 kuma Naikuru taoni na site kwena mai na thitima 50 by 100 thogora wa kuhingura ni 399 wagura cash na installments ni 445 urihe deposit ya 40 na balance urihe na mieri 6 grand opening no heani wa title ni tariki 7 Dithemba muthenya uyu ni ukahumbwo riri ni Bishop Ben wa JCM TV kunyitanira na itwe urathimo 0717 444 333 Imara Lands, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial star 811 star 496 hash to get thank you for calling me as your skiza tune. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Thirikari nigacĩrithitie ugitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ na ũkũngũĩri wa mwaka mwerũ nĩguo gũtigĩrĩra aikari hamwe na agendi mwena ũyũ nĩ makũngũĩra na njĩra nginyanĩru. Komishona wa gĩtarũ kĩu Paul Rotich augĩte matũra marĩa moĩkaine na ũhagũku wa ũgitĩri rĩu nĩ mekũrorwo nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ o hamwe na indo nĩ maheo ũgitĩri. Mamwe ma makinya maria moeto nĩ gũtwara borithi makĩria mwena ũyũ o hamwe na gũtigĩrĩra kũrĩa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ciandĩkithio ceceni-inĩ nene cia borithi kaunti-inĩ nĩ kwagacĩrithio nĩguo gũtigĩrĩra macira mamwe marĩa makwandĩkithio kuo nĩ marorwo na ihenya na kĩhoto. We have satisfied that everything will go on well and our people will have a very peaceful environment to have their celebrations. What we want to assure everyone is that
as we plan these the security measures in place, the general population have got a responsibility also. A responsibility to work closely with the security officers and to report any form of crime. Na tugithie na mbere itura ria Mukutani kaunti-ini ya Baringo kuria ekinae a wishi wa mahiu mehithaga riu niri garuritwo na kuhandwo miti itemini ria kurihe riri mweru kurumirira mioyo mingi iria yanorira itura-ini riu. Itura riri ria Mukutani riri barabara-ini ya Baringo guthie Mariga na rianatuika maithori kuria mwaka wa 2017 andu 11 moragirwo ni ekinae acio mari thabari-ini na ikari magithama no riu ni mashokete na makahanda miti migudaini wa makiria ma eka 13 kuria kwari imamo cia ekinae. Mutito uyu uguthie nginya irima-ini cia Karau kuria mahiu marahithagwo na riu aikari marenda maabitha kurira mitito a KFS magathamirio mutito-ini uyu niguo kunyita mbaru itemi ria muingi gucokia thayo matura-ini macio maria rithathi cikoretwo iri rwimbo rwa o muthenya. Na tumekaa kwa miaka mingi tukiwa na shida mingi ya usalama, na tulikaa chini, wazee wakakaa pamoja na viongozi. Jambo ambalo limekuja ni kwamba tupee serikali Mukutani iwe Kenya Forest. Wale wezi ambao walikuwa wanatusumbua kwa saa hii hakuna hata kidogo. Sisi kama community ya Njamus, sisi tulipeana hii milima na tumepeana na tuko na lengo, sababu tunaishi hapa bila chochote, hatuna ng'ombe na hatuna mbuzi. Tukasema kama hii forest inasaidia watoto yetu, ndio tukapea hii msitu kwa sababu ya watu wamekuwa maskini. Imekuja kutushikilia at least economy, imetusaidia. Na hii area yote ukiangalia hakuna watu ambao wanaishi hapa. Hakuna mtu, hata ukitembea hapa sasa utembea hakuna mtu. Ni hizo tu. Tugithie kaunti-ini ya Naikuru, family mwe kuma itura-ini ria Kapmandi kaunti-ini ya Naikuru itigite andu aingi na kimako thutha wa kurenga keki mathiko-ini ma shushu wao. Chepgong Chumo uria urahurukire ari na ukuru wa miaka 114 araikarite kuona nginya ruciaro rwake rwa kana giki kiri gitumi kimwe gia keki no kurengwo. Chepgong agathiririo ta mundu urari mwendi andu na araikarite muturire wake na njira njagiriru. Kwa sababu tulikuwa tunasherehekea miaka ya grandmother wetu ambao walikuwa na miaka 114. Dai toka kufanya dhambi wala nili amekuwa holy, so hatuna doubt, na unaona Mungu amepanga safari yake vizuri mpaka tutakata keki. Ni igongona ria gukungwira muturire uraikarito wega mwena ucio wa Naikuru. Na tugithie na mbere, family mwe kuma kana ikireka ria 97 ria mashindano ma nyimbo na unduire wa kibururi no marathie na mbere cukuru-ini wa kothi cia muko wa Taita Taveta Voi kuria kaunti 25 iranyita itemi bitika-ini ici. Muikariri giti wa mibango ya mashindano maya niwe Emily Acheng ataririe bata wamo akiuga ni mateithagiriria hanene kurimira Strength to strength. We've been diversifying in terms of the activities at the festival. We have been embracing technology. We have been embracing new artistic, artistic forms. We have been embracing more or less hybrid ways of expressing ourselves from a cultural perspective. Currently, we are over 25 counties which have already come to participate in this festival. The festival this year received 450 submissions in the film categories. So these include feature films, they include short films, they include reels, they include vodcasts, like all the new digital media platforms that we have. We feel this is important for our festival and for cultural practitioners because this is how we can best export what we call cultural and creative exports to the international community.
Na tugithie na mbere uhoro wa muingi kana uge wa muingi uhoro-ini wigie tafarira cia uthii wa na mbere matura-ini mao ni wa bata makiria. Ndeto ino yumiritie gicigo-ini kia ubunge kia Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri hindi ya cikaro cia kuoya mawoni ma muingi makiruta kana mawoni megie tafarira cia uthii wa na mbere iria ibatie gukinyanirio ni kigina kia NG-CDF. Mbeũ njithi ni mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra kũrutaga maoni mao rĩrĩa kũrĩ na cikaro ta ici. Akĩrĩ hĩndĩ ya cikaro icio mũmbunge wa Mukuru-ini John Kagucia augĩte mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũtarĩria tabarĩra iria marenda na iria irĩ na kĩguni makĩria matũra-inĩ mao na iria mangĩenda cikinyanĩrio na iria mangĩenda ciĩkĩrĩrwo makĩria. Yes, nĩ maũndũ maingĩ, hena maũndũ maingĩ mũno andũ mararia ũhoro wamo marĩa mo mangĩ ona tũtatanyĩte gwĩka ona tutari na meciria mamo no andu ni maramaigirira metha-ini na tukamarora tukona ni mabatarite gwikwo. Kagucia ongereire kuga tabarĩra cia uthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu iria tabanagio kũringana na wendi wa mũingĩ. Mĩcemanio ĩno ya public participation ya CDF ĩkagwo oro thutha wa mĩaka 2 koguo nĩ twekĩte mĩcemanio ĩngĩ twambĩrĩria oro ũguo. Mũingĩ naguo ũgĩtũgĩria ikinya rĩrĩ makiuga rĩu nĩ mamenyete kĩhoto kĩao harĩ maũndũ makoniĩ ũthii wa na mbere kũgerera cikaro cia mũingĩ. Tukaheana mawoni, tuheanire ma macukuru, tukiheana ma kĩndũ gĩgwĩtwo police post, tukiheana ũhoro wa mabarabara na nĩ tuonete mabarabara mitu magĩthondekwo, irathi nĩ njega. Ũkaigua maũndũ mangĩ nĩ mahĩtũkire na ona ta rĩu ũguo korwo no mwĩrorere andũ arĩa me kĩwanja gĩkĩ no muone nĩ aingĩ. Mũndũ ũkire na nĩ araiguĩra maũndũ na kana rĩngĩ ti othe marĩaria. Andu magakorwo ne marĩtie maũndũ mamwe na mathĩna ma gũtirĩ thĩna ũriuma hau ũtarĩ mwarie. Kama mũhĩtũku wa kĩgĩna nĩ tuonete magĩkwo na magekwo kũringana na wendi witũ na ona mwaka ũyũ twĩna matanya manene kũringana na mawĩra marĩa mheshimiwa araruta. Twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ mawoni marĩa mothe twaruta nĩ tũgũteithĩka. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Nĩ ngatho Thĩũri. Honge itiganĩte no ithiĩte na mbere na gũkindĩra ndũmĩrĩri ya gũkũmithia na gũthomithia mũingĩ njĩra cia gwĩthemana na haranio cia kĩmũciĩ iria igũmagĩra athuri ona atumia. Kaunti-inĩ ya Kilifi gũkoretwo na baratha itiganĩte matũra-inĩ ma Kaya, Mnarani na Old Ferry kũrĩa mũingĩ ũrathomithio hathara ya haranio ici na njĩra cia gwĩthemana nacio. Maya marahanĩka rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria thikũ 16 cia gũkũmithia bara iria itungagio athuri na atumia, mũingĩ ũkĩũrio wĩtĩkĩre kwaranĩria. Wasichana wengi na mama wengi hawana habari na hawana information yoyote kuhusiana na gender based violence. Hawajui hata commitments na sheria zenye ziko katika nchi yetu ya Kenya, na wengine hawajui haki zao. Nishaona kuna makosa zaidi fulani pengine ambapo tunadhulumiana mimi mwenyewe kwa mimi na bwanangu, pengine kuna makosa fulani nimeyasoma leo ambao namdhulumu yeye na pengine hajui kama namdhulumu. Na pia yeye pengine kuna makosa ambayo wanidhulumu na alikuwa sijui na furahi sana kuwajua. Na upande pia wa kimajirani na upande wa wanakijiji ninavyoishi nimepata mengi tu ya kunisaidia kwa leo. Na suluhu ni kwamba tuwe na coming together, tuwe tunaongea na watoto wetu. Manake makosa mengi tukiangalia ni sisi wazazi ndio ambao tunachangia, haswa kutoongea ukweli, kuficha watoto wetu mambo mengi ambayo tungewajulisha sisi, si wapate kuyajua kupitia watu wa nje. Kitu cha kwanza. And then ya pili ni kwamba sisi pia nasi tukiwa tutakaa na hizi sheria zifuatiliwe na hawa wanaofanya vitengo hivi washikwe na wapate adhabu, pengine hii hali pia itapungua katika. O hĩndĩ mũthia-inĩ wa mwaka ikundi cia atwarithia a nduthi icokanagĩrĩra kũgayana mũthithũ ũrĩa matũire maigĩte na mweri wa Dithemba ũkĩhingũra mĩrango ya ũkũngũĩri wa thigũkũ. Mĩbango yothe ĩkoragwo yarĩirwo gũtigĩrĩra nĩ matiriha mwaka na njĩra ya mwanya. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, Julius Kareithi wa Mũnene aratũtarĩria wĩharĩrĩria wa jeshi ya nduthi kũrĩkia mambura kana kũrika mambura-inĩ ma thigũkũ. Riboti yake igĩkindĩra ndũmĩrĩri ya bata ya ũbacĩrĩri barabara-inĩ, kuona kaingĩ atwarithia a nduthi nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya mũtino mũno makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mambura.
Kĩrigĩrĩrio kĩao mwaka gĩkorwo gĩetereirwo na mĩto nĩ atwarithia a nduthi amunĩrĩo ihinda rĩrĩa magayanaga kĩrĩa matũire maigĩte ta mũthithũ, na ona kũrĩ na ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre, muoyaga ihinda rĩrĩ kwerũhia hinya wao mehotorete kũrika mwaka mwerũ na gũkũmithia arĩa mamamunyamunyire, makĩmaribariba na makĩmanĩkĩra riũa nĩguo mahuke. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mbura-inĩ kĩrĩa gĩetereirwo nĩ aingĩ na mĩto gĩa kũrika mambura-inĩ ma thigũkũ rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩrĩa kahũa ka atwarithia a nduthi keruhaga, amu mĩhang'o ĩkoragwo ĩrĩ ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, andũ macerete icagi-inĩ na mataũni-inĩ kũmenya ũrĩa gũikaire. Nĩ twĩbangĩte wega ihinda rĩrĩa ya thigũkũ atĩ nduthi gũkorwo ĩgĩkua customer wega, na customer kũrĩa ũkorwo agĩthiĩ nĩ ũkorwo yani kũrĩa ũramũtwara nĩ mũndũ ũcio ngĩrĩa aramenya, ũrĩa thutha waku nĩ aramenya mũndũ ũcio customer ũcio atwarwo kũna. Kubo na customer angĩriganĩrwo nĩ kĩndũ nĩ oke ha orie nũ kũnguĩte, nĩ tũkũhota kũmenya nũ gũgũkuĩte to mũkũbuatanĩte nao. Ndũmĩrĩri cia ũmenyereri barabara-inĩ ithingagĩrĩrio kuma kona ciothe bũrũri-inĩ, na kuona atwarithia a nduthi nĩ macangagĩra hanene harĩ mĩtino ĩrĩa yĩyumĩragia, makorio mehũge makĩria. Ta atwarithia boda boda agũkũ Ndũnyũ Njerũ haha junction, ithuĩ nĩ tũzingatiaga mawatho marĩa maigĩtwo nĩ traffic ma barabara nĩgetha tuka make sure twakua athii turamakinyia kũrĩa mabatie me safe. Andũ aingĩ nĩ mathiaga magoka na njĩra nyingĩ maugĩte atĩ nĩ tũrakua mũthii tugathiĩ tukamũtwara njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tugathiĩ tukagerera ikĩro-inĩ iria itabatie. No ũndũ ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa wĩ wa bata nĩ atĩ ndũngĩhota gũtwara mũndũ njĩra ĩrĩa ĩtabatie, tondũ mũndũ wothe agĩtĩkĩra ũndũ no nginya mwambe mũiguithanĩrie. Wa kerĩ ndũngĩhota kũhahama mũndũ atĩ ũmwĩre nĩ wamũnyita wĩ mũtwarithia wa nduthi. Ũguo nĩ tũigagĩrĩrwo maũndũ maingĩ tukagerera challenges nyingĩ mũno. Kũgerera ikundi cia gũteithania iria ikoragwo ciũmbĩtwo nĩ atwarithia a nduthi magĩaga na kanya ga kwenyũra na keki ya kũhinga mwaka, aidha kũgerera ndĩa hamwe ona kana kũgayana mũthithũ ũrĩa makoragwo maigĩte mwaka mũgima. Aya nĩ atwarithia a nduthi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twĩna ngurubu, nĩ tũrutaga ngurubu o hwainĩ na ngurubu itũ rerutagwo ti ya kwĩhinyĩrĩria, nĩ kuma ciringi 100 nginya ciringi 300 maximum. Nĩge o hwainĩ gũtũheaga mũndũ o mbeca na nĩ tũtigagĩra mũndũ nĩ amũkĩra mbeca ciake. Nĩ tũkoragwo na ikundi tũsavaga nĩ ũndũ wa farewell, mũndũ nĩ anyitagwo nĩ kaũndũ, mũndũ nĩ agĩaga accident, no ũkorwo na kaũndũ ga kĩmũciĩ. Rĩu mbia icio tũrutaga cia farewell nĩcio citeithagĩrĩria andũ rĩrĩa manyitwo nĩ kaũndũ ta kau, nĩgetha tũgakorwo twĩ ta timu, o tũgĩtwarithagia nduthi ĩgakorwo nĩ ta timu na nĩ ta family ya andũ a nduthi. Kĩmera gĩkĩ kĩhũthagĩrwo gũcokanĩrĩria atwarithia a nduthi na kũrũnga mwerekera mwerũ wa mwaka ũrĩa ũkoragwo ũrũmĩrĩire. Mwaka ũcio nĩ ũtũhũrĩte kĩndũ mũno, tondũ ti maguta ti kwaga mawĩra, gũtirĩ na mbeca. Mwaka ũcio ndũrarĩ mwega ũguo. Ndĩragwo thirikari-inĩ itũ na thirikari nĩ ya mahacũra ma matigĩtwo kona nĩguo tũhinyĩrĩirio biũ nginya mũhuko, tũhinyĩrĩkĩte nginya kĩmũhuko. Barabara ti njega, ũcoke ũthiĩ na nduthi ya thitima ndũmĩmenyerete, na ĩrĩa ũmenyerete ya gũthiĩ gwĩkĩra maguta harĩa ũkahota kũ-exit, na ndũthomithĩtio ũrĩa ya thitima ũrĩa yothe hana mathĩna mayo. Na ĩrore ĩno ĩngĩruta ĩyo ndĩngĩruta, na yairĩrwo rĩ gathũka, na gũtirĩ nginya shade gũkũ. Rĩu kĩndũ ithuĩ tũngĩenda kuga na Dithemba ĩno nĩ atĩ athii arĩa othe marauma kũrĩa guothe makuma mĩena ĩrĩa yothe makuma bũrũri ũyũ wa Kenya magĩũka gũkũ gwitũ mwena wa Ndũnyũ Njerũ mũno haha junction ĩno maigue me safe, tondũ magũkorwo metereirwo nĩ Boda Boda Youth Group ĩrutĩire gũtwara andũ na andũ merutĩire gũkinyia andũ me agima. Atwarithia a nduthi maugĩte ũrũmwe wao nĩ ũmateithĩrĩirie gũtacũkia makinya ma goro na mabata, ona gwata gwĩkũria kũgerera njĩra itiganĩte cia ũigithia kũgerera ngumbato. Either wĩ mũndũ wa nduthi tũngĩona ũru nĩ tũgũteithagia, na to mũndũ wa nduthi tũngĩigua na hau nja tũtarĩrio nĩ thirikari itũ kana ta madam chief itũ tũkorwo tũnyitanĩire nake, mangĩtũra kwĩna mũndũ ũrarĩire, kwĩna mũndũ wĩna gathĩna, nĩ tũnyitanagĩra nao mũno
na tugatigana twateithia mundu ucio. Nano cia nduthi kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Nĩ ngatho mũno Kareithi nĩ tondũ wa riboti ĩyo ĩkũranĩire. Mũgithi wa Safaricom Sambaza Furaha Hickrisi na ũrathiĩ na mbere gũtuĩkania matũra ma irathĩro rĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũgunĩka na iheo ngũrani cia Safaricom, ĩgĩkũngũĩra ũtungata wĩkũranĩire wa mĩaka 24 kũrĩ ahũthĩri a motungata maya. Mũgithi ũyũ ũnyitanĩire na kambuni ya ũmemerekia ya Royal Media Services nĩ ũrĩkĩtie kũhungura matũra-inĩ ma Choka, Ruai, Githũngũri, Utawala na rĩu marĩ mwena wa Pipeline, kũrĩa Safaricom mekũhingũra nduka ya gũkuhĩrĩria mũingĩ motungata mayo mbere ya merekeire mwena wa Gĩtengera na Mlolongo. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ refari mwenyewe Jeremiah Kimani ũrĩa ũrĩ mũgithi-inĩ ũyũ nĩguo akorwo nĩguo tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe atũcamithie mwago ũyũ. Refari angĩkorwo nĩ ũranjigua no nyende ũtũtarĩrie hihi kũrĩa maũndũ makinyĩte mũgithi-inĩ ũyũ wa Safaricom. Thengio muno Wambui wa Macharia wiku thiini wa studio guku turi twi haha etagwo Taj Mall ni thiini wa gukorwo tugithiruruka kundu gutiganite muno thiini wa gicigo giki kia Embakasi na tuthi nginya kura mwana wa Machakos thiini wa gukorwo tugithi na mbere na gutambia gikeno mwago-ini tureheirwo ni Safaricom uria turawita Safaricom Sambaza Furaha Hickrisi. Uguo ni kuga atiriri ni turathi tukatwarira andu thiguku tererakinya Safaricom ni meciritie igikungwira miaka 24 ikameciria na njira nene muno makiria na gukorwo tukirehe iheo mwaki ni twambiririe o haria mwena wa Choka, twambiririe Choka twakora andu aku Choka na tumatigira nginya mburi. Uguo ni kuga twina iheo nyingi muno makiria nguku cieho andu mathiete na mbere kuhotanira nguku na ni kumanengeria turamanengereria tondu turona mwago uria menaguo ni tondu gukena ni tondu wa kwamukira Safaricom na makagĩa na kanya gukorwo makihotanira iheo. Ni kuri na ma t-shirt, ni kuri na iheo nyingi itiganite iria cituri nacio nginya airtime, maundu macio mothe twina mo thiini wa mwago-ini ucio na nitugukorwo tukiuma haha na twarikia kuma haha turugamite haha Taj Mall no turithia tugicoka tuhituke haria Pipeline na nitugucoka tuthie mwe kwa mwe nginya kure mwena wa Mlolongo tugithiaga uguo nginya kure mwena wa Kitengera. Kuguo the nitugukorwo tugicera na nigetha tukiona maundu ria megukorwo mahana. Ndina umwe wa aria makorwo makiruta wira thiini wa kambuni na Safaricom witagwo George Muga na nigetha agitutariria maingi megie kambuni na Safaricom hamwe na mwago uyu tukiri naguo wa Sambaza Furaha na Safaricom. Uhoro waku? Nĩ mwega muno. Niĩ nĩ njĩtagwo Mũga, ndutaga wĩra Safaricom na nĩ ndakena muno na nĩ tũkenete muno ta ithuĩ ta kambuni ya Safaricom nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩkĩ tũreheire customers aitũ iria tũramĩta Sambaza Furaha. Rĩu nĩ tũkĩte nĩ toguo wauga nĩ tumĩte o kũrĩa mwena wa Choka tugoka mwena ũyũ wa Pipeline haha hetagwo Taj Mall na ningĩ tuma harĩa Utawala twathiĩ tuhete customers aitũ iheo kuri o maheo nguku kuri maheo t-shirt kuri maheo ngufia kuri maheo airtime na nginya ari angi maheo mburi na customers yo especially cio uma wa Utawala auga kumiruga umuthi ndi uria akenetie ni undu uria tuthiete tukioka tukikoragwo tukiwaciria na customer icio. Mundu uria wi haria mucii nake ri ukumwira ati horo wigi Safaricom? Mundu uria wi haria mucii ngumwira atiriri especially ithui andu aria maragia ruga eno ni ithui turi ahuri a biashara ni kuri na huduma yetagwo pochi la biashara iria akoragwo no kwiyandikithia haria na raithi muno woya thimu yaku ukahihinya *334# arafu ugakorwo ni waingira thiini wa pochi la biashara hau uri amukagira mbeca ciaku ciothe ukihura biashara gutire mundu ngigutumira acokia thie na hau acicokie gwake na mbeca icio ciaku cirikoragwo cie safe na wandu aria ange makoragwo magituika ati ni maguka makukoni wi biashara-ini yaku ri na ni mahuraga thimu magakwira ati ndirahura kwina gicindano giki magakwira utume mbeca handu hana. Namba ya Safaricom iri ehuragira muteja wothe kana customers yaitu wothe ni 0722 000 000 na riu namba iyo no wege kuhurira tu kuma Safaricom. Andu aria ange mange kuhurira na namba yothe ukamenyaga marenda gukuhenia na marenda gugutunya biashara ciaku. No ngiona namba ta icio ri no kwandika message iri utakurihio ugatuma gwa 333 niguo
tugakorwo tukidiru na andu acio na tugakorwo tukeheria andu acio marenda gukorwo magithukia na makienda kuiya customers aitu. Nitukenete muno tondu nginya twina huduma tenge tagwo lipa mdogo ugakorwo ni ukuhota kwigurira thimu uthiaga haria ukahihinya *544# ugakorwo ingirite ugacagura thimu iri urenda na wacagura thimu iri urenda ya Safaricom urikoragwo okiriha kindu kinini nginya ugakorwo rikitie gukorwo kiriha thimu iyo. Riu nikio turauga ithuĩ twi Safaricom turorete andu othe na miena yothe nginya andu athi kuri kindu gitagwo hook kiria kirakorwo ni makukorwo makiingira hau ukagura data iria ugukorwo ukihuthira uka-download apps uka-download games uka-download kiria giothe ungikorwo ukienda kuhuthira na iyo ni andu aria nini aria mena miaka minini titani ndikire na miaka iyo miingaingi kidogo. Thengio muno na ni twa Kenya tauma haha tuguthie mwena uria ungi wa Murorongo nigetha tuthie tumatwarire gikeno kiria twinakio na ni thengio muno eroreri aitu ni undu wa gukorwo muri na irue miaka 24 nikio turauga ona thiguku itakinyite tukamurehera thiguku hakuhi na ni turamenya ni tuguthie o tugikoragwo aria matari kuo kuri ona icindano ire koragwo ciekuo na ni ndiramenya no muthie na mbere mwicindire tukumwihoya muikare yo hau mukorwo mugite Safaricom tondu niyo option area njega ya gukorwo kihuthira thimu. Thengio muno. Thengio ucio wetagwo Munga na no akiuga maundu maria kiri na mumega muno makiria kuma kura gwa Safaricom ni kuga Wambui wa Macharia turathio na mbere na gukorwo tukitambia mwago uyu wega muno makiria nigetha gwitigirira maundu mothe ni magirira uguo wi haria hothe uri we muikari wa Gitengera ni turoka we muikari wa Thiriva ni turoka we muhuthiri wa Safaricom wina mweke mwega muno makiria wa gukorwo gikenera hindino marakungwira miaka 24 hari na iheo ingi nyingi guthio na mbere na gukiamukira. So thank you so much tukima tuthiete mwe kwa mwe nginya mwena ucio wa Kitengera na ni njeni tugukorwo na hinda riega muno makiria tugithi na mbere na gusambaza furaha na Safaricom. Thank you studio. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ referee mwenyewe ari kana nĩ ũrathi na mbere na kũrũmanĩrĩra na mũgithi wa Safaricom magĩkũngũĩra mĩaka 24 ya ũtungata. Kwa hinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini no tũgĩcokereria tũrore ũrĩa iharo-inĩ gũikaire. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Neturamucokeria ngatho tondu migunda yothe ra mwendagithia nimureketie kugura yo. Na riu twina mugunda mweru uretwo Highway Garden